Cia mwanya mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ mwambĩrĩrio tarĩki 28 mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ wa 2024. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera twaũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũrehera tabarĩra ya uge waku, kũrĩa tũthikagĩrĩra uge waku we mwĩroreri witũ, na oho ageni arĩa tũkoragwo nao gũkũ studio, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria rĩendekithia rĩrĩa rĩkoretwo rĩatemanirio rĩa kuongerera itĩna rĩa atongoria wabici-inĩ kuma mĩaka 5 nginyagia mĩaka 7, na nĩ rĩendekithia rĩtemanĩtio nĩ seneta wa kũrĩa Nandi Samson Cherargei, rĩgĩtanya atĩ kuongerera itĩna rĩu, na nĩ ndereti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũkĩrika na njĩra ndikandikĩru tũrore ĩ hihi nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrũmagĩrĩrwo nĩguo gũcenjia gatiba, tondũ hau nĩ gũcenjia article 136 ya gatiba nĩguo kuongerera ihinda rĩu. Koguo maya na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na hatirĩ ũndũ ta nganja no akĩigua maũndũ marĩa tũgũbangĩire o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya gatano. Tabarĩra ya uge waku tũkoragwo tũgĩcagũra tabarĩra kana ndereti ĩrĩa ĩrakũguna we, ciũria ciaku tũgakorwo tũgĩcicokia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na twĩna ageni a bata arĩa tũkũgeria gũthathaũra nao ndereti ĩno yothe. Kũrĩ nao marenda mĩaka 7 na kũrĩ nao marenda mĩaka 4, kũrĩ na ũngĩ ningĩ wĩrĩga kuga president no athane nginya mĩaka 75 rĩrĩa akaritaya, nginya rĩrĩa akaritaya. No mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku nĩ arĩa kwanjĩtagwo Gĩcimo Joseph. Niĩ ndĩ haha ndĩ haha Gathoni wa Njĩhia. No mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ itũ, Gĩcimo nĩ akwamba gũtwĩra ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgariũra mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Na o ta mũtugo twambagĩrĩria tabarĩra ya uge waku na ndeto iria cirakorirwo cikĩringa mũno makĩria nyũmba cia mohoro mũthia wa kiumia, horo ũndũ ũmwe na mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ ũrĩa makĩhana kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Kũrĩ na ũhotekeku wa mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũcokanĩrĩra na gũtura kĩama kĩmwe kĩa ũteti na kĩrĩa marĩhotaga kũingĩra nakĩo thĩinĩ wa thirikari. Methugunda maya meyumĩrĩtie thĩinĩ wa mambũra ma kũrugũria rwĩmbo kĩharo-inĩ kĩa ũteti, na kũrĩa ateti kuma mĩahũ ngũrani marĩ na mũgambo ũmwe, na ningĩ ũrakuruhania na kũgweta ciugo imwe cia andũ makorwo makĩnyitana. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ mwandĩki witũ nena ndeto ĩno na njĩra ndaya. Nyĩmbo nĩcio ikoretwo igĩthuthĩra ngoro ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua. No ona atitikithĩtio mũrigo wa macira igoti-inĩ, no arahota gũthamara ta mũthamaki. Inyuĩ mũkire mũthiĩ na mbere na mawĩra manyu na tũige thayũ, twendane, ithuĩ tũtiũĩ kwĩrĩhĩria, tũĩ o kwĩrorera na gwĩkirĩra, na kahinda gakinya nĩ tũkaria marĩa twagĩrĩirwo nĩ kwaria ta nyũmba, tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũikara na ũrĩa tũgũthiĩ matukũ macio me mbere. Mambura-inĩ ma nyĩmbo kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi Kĩambugu, ateti a gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩanjia gũtũma ndũmĩrĩri ya ũrũmwe na kũnyitanĩra. Oigire tũtigathiĩ rĩngĩ thirikari-inĩ. Kalonzo arĩa ena kĩama gĩake gĩtagwo kĩa Wiper, na ithuĩ no mũhaka tũkorwo twĩna kĩama gitũ, tũrĩ na Maina na inyuĩ inyuothe. Kũringana na Maina Njenga, mũteti na mũtongoria wa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ mũramenya nĩo me igoti-inĩ thaa ici. Ũranyita mũndũ witũ, tũkũhoya Ngai atĩrĩrĩ, tũkũhoya Ngai atĩrĩrĩ, macira manyu mathire, gĩtiguo Gĩkũyũ, Embu na Meru rĩ, nĩ kĩndũ kĩu nĩ tũgwĩtĩkĩra tũthiĩ hamwe twĩna thayũ, ndoka kĩrĩma kĩhutĩtio, ndoka kĩrĩma kĩhutĩtio. Ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kwa ngoro 2027 thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ho nĩ ĩno ĩ haha, ĩno nĩyo thirikari, reke ndĩmwĩre. Mothe kenda wa 10 nĩ gũtambũrũkia guoko kũrĩ arata arĩa manyitaga mũndũ mbaru hĩndĩ ya mathĩna. Kalonzo Musyoka nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper. Wakitaka wapunguze baada ya miaka 2027 waende nyumbani next year, hiyo tutakubali, lakini hatuongeze hiyo, haiwezekani kwa Kenya yenye demokrasia. Naambia wenzangu mnaosherekea, akiwemo ndugu yangu Weta, akiwemo ndugu yangu Kindiki, wale mnasema mtaonyesha dust, wajue ya kwamba dust is constant. Asante. Tuko pamoja, Zakayo aende asiende. Rĩu nĩ gweterera mahinda na gũtara ndagĩka kuona ihenya rĩrĩa ũteti ũregariũra kwĩna ũhotekeku wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gwĩcokanĩrĩria na gũtura kĩama kĩa ũteti kĩrĩa gĩgũkorwo na hinya wa kwĩyarĩrĩria thirikari-inĩ ĩrĩa ĩngĩũmbwo. Chama gitũ gĩtagwo TND, the New Democrats. Nyũmba ya ndĩcuragio kĩ? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tukiuma riboti-inĩ ĩyo, nao aigithia rũhonge-inĩ rwa waki na wendia wa mĩgũnda rĩu nĩ maugĩte gũthiĩ na mbere na kwambatĩria kwa ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũgwati mũnene harĩ rĩera rĩa wonjoria. Maugĩte atĩ ihuhũkano iria cirĩ kuo kwa kahinda gaka rĩu nĩ icũngĩrĩirie wonjoria kũhotoma na njĩra nene mũno makĩria, amu mũingĩ ũrĩ na guoya wa nĩkĩ kĩngĩrũmĩrĩra thutha-inĩ, magĩthingata thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Werũ wa Mwangi ena ndeto ĩno. Nditimũrano ya gĩũteti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũkorwo kuo bũrũri-inĩ ĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria wonjoria na ũigithia gwĩkururia. Aigithia rĩu makiuga atĩ njũkanĩrĩro cia gĩũteti nĩ ũgwati harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ingiuga thirikari ĩ-consider kũ stabilize maũndũ. I think ihinda rĩa ithurano ti rĩkinyu, na rĩrĩa rĩarĩ ho nĩ rĩathirire. Ĩhote gũ stabilize maũndũ nĩgetha gũkorwo na circulation ya mbeca. Njiguaga makiuga gũciarithia ũigithia na gũciarithia uchumi wa bũrũri, mahengere kipaumbele ũndũ ũcio, tondũ rĩrĩa gwakorwo na maũndũ maingĩ andũ othe nĩ metigagĩra kũ invest. Mũndũ ararĩ na mirioni ciake 5, ona rĩera ti rĩega ĩ, ambaga gũcinyita ambe arore ũrĩa gũgũthiĩ. Na kuona gũthũka kwa rĩera rĩa ũteti nĩ kũhutagia wonjoria na ũtonga wa bũrũri na njĩra nene, aigithia sekta-inĩ cia wendia na ũgũri wa mĩgũnda maugĩte agũri nĩ manyihĩte na gĩkĩro kĩnene nĩ guoya wa ũrĩa gũgũcoka gũikare. Nĩ ta rĩrĩ bũrũri-inĩ wonjoria nĩ ũkoretwo ũtagũthiĩ wega, tondũ thĩinĩ wa wonjoria wa bũrũri ũyũ affectagwo nĩ politics, koguo hĩndĩ ya siasa itarĩ njega ona wonjoria ndũkoragwo wĩ mwega, tondũ andũ nĩ makoragwo na guoya mũno na hahũ. Ta rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkore thaa ici nĩ kũgĩte na njatũkano ya kĩũteti, ũgakora mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ nĩ ekũigua ena guoya kũigithia handũ rĩngĩ hatarĩ na andũ ao. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ĩthingatĩtwo gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ na mũingĩ wa bũrũri ndũnakorwo ũkĩgayũkanio na mĩthingi ya gĩũteti. Gũkũ Kenya na tũraigua tũkĩ mũno, tondũ rĩu maũndũ marathiĩ tũkaigua rĩu nĩ tũramenya tũrorete nakũ, na no twende thirikari tũmĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda kũ develop na gũkũra, no tũrĩ hĩndĩ cio tũkũgaywo kũgaywo gũkũ, mara nĩ mwĩkanĩrie nja, mara nĩ mwĩkanĩrie atĩa. No, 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 tũrenda ũtongoria maikare mĩaka yao 5 meke atĩa, mehere, tũrehe andũ angĩ akorwo nĩ maremwo nĩ wĩra, no tũtikwenda kĩhuhũkanio kĩu. We need peace so that we can develop. Maya mokĩte rĩrĩ waki wa nyũmba ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria agũri kuma nja wa bũrũri makĩenda kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. To Kenya some time ago. I'm a property investor from Poland, and I decided, there's a lot of opportunities at the property market, and that's what partly brought me to Kenya. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na rĩu mũingĩ wa itũra rĩa Iriũko wodi-inĩ ya Tigithi gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mambĩtie mĩhang'o ya gwĩthondekera barabara cia gũkũ, na ũũ nĩ thutha wa gũkaĩra thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩcithondeke gũtarĩ na umithio. Aikari aya maugĩte atĩ matigweterera rĩngĩ nĩ amu matũraga meragĩrwo atĩ nĩ megũthondekerwo no ĩndĩ citithondekagwo. Gĩthũi wa Wairimũ ena ndeto ĩno kuma Laikipia. Methaĩte na indo itiganĩte cia kwenja barabara. Aikari aya maugĩte ciaigana nĩ ciaigana makarika gwĩthondekera barabara ĩrĩa maugĩte nĩ ĩkoretwo ĩthũkĩte mũno kwa ihinda iraya. Hote gũthingathinga marima maya maitũ marĩa mathũkĩtio nĩ maĩ, na nĩ twahota gũthingathinga marima maigana ũna, no tũtikũrĩkia, no tũtikomete, ona rũciũ no tũkaroka oho. Nĩ tũrakĩrĩa twaikara thĩ na anake na athuri, tũrona wega harĩa tũrĩonaga he horu, nĩ tũrĩkaga kwenda gwitũ, tũkerutanĩria tũgetha itinga ta rĩrĩ, mũndũ na kĩa hinya wake wothe, tũkambĩrĩria gũcinga tũgĩcingaga. Itũũra rĩrĩ rĩrĩmagwo ũrĩmi ũratũmĩra maĩ, na arĩmi aya rĩu maugĩte gũthũka gwa barabara nĩ gũkoretwo kũritũhĩtie mĩumĩrĩrie ya magetha mao. Rĩmwe magũragĩrwo indo na thogora wa thĩ, agũri magĩtetia gũthũka gwa barabara, na rĩmwe ikaga kumĩria makĩria hĩndĩ ya mbura. Mwarĩ tuokire gũkũ nĩ tũrĩmaga, no kumĩria irio ici horticultures, iria, kila kitu gũkũ nĩ kwa irio. Nĩkĩo tũrakire tuona atĩ tũgũtũra twetereire o twetereire gwakĩrwo mĩaka ĩgathiĩ mĩingĩ mũno. Ta rĩu niĩ ndĩna mboga ĩrĩ haha, kũngiura na ndiũĩ ngiuma atĩa, na still no tũrĩithagia, no tũkamaga iria, na tũrenda iria ritũ riumĩre njĩra ici kĩ wega, nĩgetha tondũ nginya tũgũragĩrwo wega. Maugĩte manakaĩra atongoria mamathondekere barabara, makerĩrwo nĩ gũthondekwo ĩndĩ gũtirĩ kũrakinyanĩra. Tũrakarĩte mũno nĩ tondũ wa ciĩranĩro iria tũtũrĩte twĩrĩirwo nĩ tondũ wa marima maya. Wa mbere anake itũra rĩrĩ na athuri matuĩkĩte nĩo matinga thĩinĩ wa kũndũ gũkũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mararuta tiguo magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta, nĩ tondũ kaũntĩ itũ ĩna macini cia kũruta wĩra, no rĩu mawĩra marĩa tũrerutĩra na moko maitũ. Ona kũrĩ o ũguo nĩ morĩtie atongoria ao kũnyitanĩra nao nĩ amu waki wa barabara nĩ wĩra wa thirikari, makĩria rĩrĩ kwerekeire kura. Mwĩki wega rĩ arĩhagwo nĩ Ngai, okorwo nĩ maremetwo reke marekeria mararuta wĩra marute hatarĩ na mbara, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrahũrwo, andũ gũteithania marateithania. Mũndũ ndakae gũkira handũ ũrĩ mũtongoria uge atĩ nĩ tũrakũhũra nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ta ũyũ wa community, gĩtũmi korwo nĩ mũrute tũtingĩraruta. Koguo tũngĩenda wega we wakorwo wĩ mũtongoria wĩrutĩre ũke ũrute wĩra, nĩgetha maũndũ ta maya tũtige gũkorwo namo magũtea mahinda maitũ magũka kũruta wĩra ũyũ, na wĩra ũyũ nĩ thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩruta. Barabara ĩno meyakĩire ĩnyitithanĩtie matũũra ma Tigithia ya kĩanda na ya rũgongo, Thamangwa, Kĩahuko na Mare. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na riboti ĩyo ya Gĩthũi kuma kũrĩa Laikipia nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku no hingo ĩrambĩrĩria. Ũririkane njĩra cia kwaranĩria Facebook ya Inooro TV Kenya, ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimo Joseph, oro ũndũ ũmwe na ya Kate, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa X. No wega ũtũrũmĩrĩre ũgĩtwĩraga we nĩ ũrenda hihi atongoria aya mongererwo kahinda kuma mĩaka 5 nginyagia mĩaka 7. Marauga mĩaka 5 nĩ mĩnini, matikũrĩkĩirie wĩra, koguo mangĩongererwo mĩaka 2 no makũrĩkĩrie kawĩra kau na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kate Muthoni nĩ ũngĩ wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, na twĩna ageni ngũrani, na mwena ũcio nĩ ũngĩ ũkĩrĩ na wakiri oro ũndũ ũmwe na mũthathaũri wa kĩũteti kana mũteti. Nĩ mũgũgĩkorwo mũkĩambĩrĩria na ndereti ya ũmũthĩ kwao, ndiũĩ kana hihi nĩ marutĩirwo wĩra kũigana kana nĩ mekũmongerera kahinda nĩgetha wĩra ũrĩke. Kate, thengiũ mũno Gĩcimo kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio, nĩ watũtereba na njĩra njega o wega. Na rĩu mwĩroreri, kumania na haha nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩka ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa o ta ũguo Gĩcimo agũtarĩria tũgũkorwo tũkĩarĩria ciĩgiĩ irendekithia rĩrĩa rĩtamanĩtio rĩa kuongerera mĩaka ya atongoria wabici-inĩ kuma mĩaka 5 nginyagia mĩaka 7. Na mwena ũyũ nĩ ndĩ na wakiri egwĩtwo Kinyua Mashinani wa kuma kũrĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na oho nĩ ndĩ na mũteti kana mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti agwĩtwo John Gacingiri, nake nĩ wa kuma kũrĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩo tũgũkorwo tũgĩtereta nao mwena ũyũ, no nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gĩcimo nake tũkĩigua ũrĩa ageni marauga. Na tũkwanjĩrĩria haha harĩ wakiri. Wakiri no ũkĩanjĩrĩrie na kũgeithia andũ a kũrĩa ũkiumĩte, na oho ũgĩtũtarĩrie we uge waku wĩgiĩ ndereti ĩno nĩ ũrĩkũ. Nĩndageithia Agĩkũyũ othe kũrĩa harĩa Kenya yarũma, na nĩndakena atĩ mena ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto ĩno ya kuongerera term limits cia ambunge, na to ambunge no na andũ members a county assembly, atongoria othe, nĩ ndeto yagĩrĩire kũrorwo mũno, tondũ Kũringana na ũrĩa ĩrathiĩ thaa ici, ndĩrathiĩ kũringana na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, ndeto yagĩrĩire gũthiĩ gĩkatiba. Tũgũkorwo tũkĩrika hau nĩguo ũgĩtũteithĩrĩrie wega gũtaũkwo nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũcio wagĩrĩirwo kũmenyekana. No ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũthiĩ harĩa he mwena wa John Gacingiri, nawe kĩgeithia andũ kũrĩa umĩte, no ĩtwĩre kũu kwanyu andũ marauga atĩa ciĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa kuongerera tamu ya atongoria. Nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri wakwa. Njĩtagwo John Karanja Gacingiri kuma kũrĩa Njoro, na Kate nĩ ũgeithirio nĩ andũ meho matereba mothe ma Njoro line. Tũrarĩ nao handũ ira ũtukũ kuona mũthuri mũrwaru handũ hetagwo Njokerio wĩtagwo Gĩbona, na tũraikara hau we na ndeto iria tũraragia no icio cia andũ nĩ anogu. Andũ a Njoro nĩ anogu na gũtirĩ ndagĩka kana mũthenya ona ũmwe marenda andũ acio atĩ no mongererwo. Marauga kũngĩhotekeka, korwo no kũhotekeke ona rũciũ rũrũ rũrakia gĩthurano gĩkwo, mangĩinũka othe. Andũ nĩ anogu biũ, no ningĩ nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria mendekithia mao wega. Thank you so Na much. tũrĩ o hau nĩ waiga andũ nĩ anogu, no ĩ hihi atongoria marauga mangĩongererwo kahinda nĩ makũhota kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa manjĩrĩirie? Andũ matirenda kũrĩkĩrio wĩra, na kaingĩ nĩ tuona atongoria erũ moya wathani nĩ makoragwo magĩtiganĩria project cia atongoria arĩa maraumire, iria twĩtaga stall project. Andũ matirenda kũrĩkĩrio wĩra. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, mũndũ wothe angĩkwandĩka wĩra rĩ, tiwe ũmwĩraga akuongerere matukũ kana akuongerere mũcara, no wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta werĩ nĩguo ũtũmaga mũndũ ũcio one nĩma biũ mũndũ ũyũ nĩ arutĩra wĩra wega na nĩngũmuongerera mũcara kana nĩngũmuongerera mĩeri kana nĩngũmuongerera mĩaka. No rĩu ũngĩrora thaa ici maũndũ marĩa mekĩkĩte, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩnene mũno thĩinĩ wa Kenya itũ kana bũrũri witũ, atĩ kuma governor, kuma president, gũka andũ othe arĩa othe mathurĩtwo, maũndũ marĩa merirwo meke. Ta rĩu tũngĩthiĩ ona Njoro gwitũ, na nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa Njoro gwitũ tondũ nĩkuo ngiumire na nĩkuo ngĩikaraga, na ũngĩrora ta rĩu ũguo wauga ũhoro wa stalls project, nĩ harĩ na thibitarĩ yakĩtwo. Thibitarĩ ĩyo nĩ yatiganĩirio, rĩu tũikarĩte mĩaka 2. Thaa ici ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩyo ya Njoro hau dispensary, ndĩraruta wĩra, ndĩrĩ functional. Ciana cirathiĩ thibitarĩ cigacoka, mũciari arathiĩ na ciana thibitarĩ agacoka nacio, atumia marathiĩ kũheo ciana makoma thikũ 2, anga SHA anga SHIF ndĩngĩruta wĩra thibitarĩ-inĩ ũcio wa Njoro. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtiramakania na ihinda rĩrĩa ũgũkorwo we ũhetwo kana kĩ kana direction kana kĩ, no kĩrĩa kĩrabatarania rĩ nĩ wĩra. Na rĩu tondũ he wĩra gũtirĩ wĩra mararuta rĩ, tũkĩaria ma rĩu ĩno nĩ financial year, the second financial year ya Kenya Kwanza government, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngiuga, indo ciothe nĩ failure. Tũingĩre gwa SHA na SHIF, icio nĩ failure. Tũingĩre kwa mabarabara, gũtirĩ. Tũingĩre kwa cukuru, education system model ĩno ya education, gũtirĩ kĩndũ ĩraruta wĩra. So wacirora ciothe, maũndũ mayo mothe nĩ kũgwa. He mũthuri wĩho na nĩ tũraragia nake hĩndĩ ĩngĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, arĩ CEO wa NHIF wĩtagwo Geoffrey Mwangi, na mũthuri ũcio ndamũria atĩrĩrĩ, thĩna wa NHIF rĩ ũrarĩ ũrĩkũ? Ta twĩre thĩna wa NH. Aranjĩra ĩtakĩrĩ na thĩna, akorwo nĩ harĩ na modeli njega na ĩtũteithĩtie ĩgateithia andũ a cancer, nĩyo yarĩ ya NHIF. Na ũngĩrora mũthuri ũcio Geoffrey ũrĩa amĩthondekete, Mwangi, akamĩthondeka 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 rĩ, nĩ okĩte wega mũno na ĩkaguna. No rĩu thaa ici rĩ, naheana example na mũrimũ ũyũ wa cancer, na nĩ kĩng'ũki kĩnene mũno thĩinĩ wa Kenya, NHIF yamaheaga over 800,000 gũthiĩ session ĩmwe ya chemotherapy na kĩ. Thaa ici ĩno SHA rĩ, na actually yamaheaga 800,000 mwaka mũgima. Thaa ici SHA ĩno kana SHIF, ona gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ. Ona ũngĩũria andũ othe, gũtirĩ mũndũ arauga nĩ SHA, SHA hakuhĩ tuge SHA ceci cocu, gũtirĩ kĩndũ ũngĩnyita nĩkĩ. Koguo nyamũ ĩyo ũngĩmĩrora rĩ, ĩrahe andũ a cancer only 400,000 per year. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ acio makue mage gwĩteithia, na nĩ tũronire bado dialysis ona Naikuru, mũthuri akomete thibitarĩ hau akĩrĩra tondũ ndarĩ na ũndũ wa gwĩka. Koguo mau nĩmo maũndũ marĩa ma bata mũno, na handũ ha Ruto president akorwo agĩciria ũhoro wa andũ acio, akorwo agĩciria ũhoro wa thibitarĩ, arathiĩ gũteng'erania na mũnini wake na magoti na macira, siasa iria mwananchi wa kawaida kana wa njikũ atarenda gũcigua. Handũ ha ũthiĩ wĩre andũ niĩ ngũmwakĩra bara, ngũmũthondekera kĩ, nĩ ngũmũthondekera thibitarĩ, handũ ha maũndũ ta mau mothe rĩ, tũrona andũ magoti-inĩ, tũrona andũ magĩteng'eria arĩa angĩ, tũrona arĩa angĩ makĩũragana, tũrona arĩa angĩ magĩkoma thibitarĩ, maũndũ moru mũno. Nĩtũgũka hau ha kũmũrĩka ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrahutia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. No mbere ya tũcokete mwena ũrĩa ũngĩ, wakiri, no nyende hihi ũtũtarĩrie mũtaratara wa gũcenjia watho ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Ta rĩu ĩno ũrĩa senator wa kũrĩa Nandi Samson Cherargei endekithĩtie gũcenjia article 136 ya constitution ĩgiĩ ihinda rĩa wabici. No tũtarĩrie mũtaratara ũcio, tondũ twerirwo wa gatano kiumia kĩhĩtũku nĩguo mawoni ma mũingĩ marĩkirio kuoywo. Kumana na hau tũrorete harĩu? Kumana na hau harĩa tũrorete, ririkana public participation nĩ ka process kamwe ka ũrĩa ndeto ĩyo ya kũhĩtũkia watho ũcio, handũ harĩa nginya ona igoti riugĩte ndeto ĩyo yagĩrĩire kũhĩtũkĩra. To igoti nĩ rĩaugire atĩ no nginya gũkorwo na public participation ona rĩrĩa bill ĩrathiĩ stages iria yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ, kana nĩ Senate kana nĩ National Assembly. Koguo ĩno amendment nĩ ĩrĩa ĩtagwo by parliamentary initiative, ĩrĩa ĩkoragwo article 256 ya katiba. Na ũrĩa process ĩyo yagĩrĩire gũthiĩ nĩ atĩ, tondũ nyamũ ĩyo ya kũ-amend ka gũcenjia katiba yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhĩtũkĩra nyũmba cierĩ cia mbunge, Senate na National Assembly. Koguo na watho ũrĩa ugĩte, katiba yugĩte atĩ ĩngĩkorwo nĩ ĩra debatwo harĩa Senate, yagĩrĩire gũikara ta thikũ 90, at least 90 days, before ĩthiĩ kũrĩa ĩdebatwo kũrĩa National Assembly, tondũ nyũmba cierĩ cia kĩrĩa cia mbunge nĩ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩhĩtũkia watho. Ũgacoka ũkauga atĩ no nginya nyũmba icio cierĩ cihĩtũkie na 2/3. Koguo no nginya watho ũcio ũkorwo ũhĩtũkĩtio nĩ na gĩkĩro kĩu. No kaũndũ karĩa ga bata mũno, ona rĩrĩa ũraka ka, rĩrĩa mũndũ aracũngĩrĩria gũcenjia kana mbunge ĩracenjia katiba kana clauses cia katiba, harĩ ũguo katiba-inĩ nĩ ĩkoragwo ningĩ yugĩte atĩ maũndũ mamwe no nginya makorwo makĩhĩtũkĩra referendum. Na okorwo nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ hau included article 255 ya katiba nĩ term ya president, na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ functions cia parliament. Koguo ndeto ĩno gũtirĩ ũrĩa ĩngĩhĩtũkio gũtarĩ na referendum, gũcokwo kũrĩ andũ, andũ makorwo atĩ nĩ mara vote nĩgetha gũkorwo atĩ ndeto ĩyo nĩ yahĩtũkio nĩ referendum. Gũtirĩ ũrĩa ũndũ ũcio ũngĩrũgwo. No rĩu ona tũma hau rĩ, kaũndũ kangĩ karitũ mũno na nĩ gakoretwo ka discussĩtwo nĩ igoti maita maingĩ kuma macira marĩa ma BBI nĩ atĩ no nginya gũkorwo na quorum ya IEBC. Na quorum ĩyo ya IEBC nĩ kuga atĩ no nginya gũkorwo na commissioners, tondũ secretariat, igoti nĩ riugĩte secretariat gũtirĩ ũndũ ĩngĩhota gwĩka gũtarĩ na quorum ya commissioners a IEBC. Na ndagĩka ĩno gũtirĩ ona commissioner ona ũmwe, tondũ arĩa angĩ amwe nĩ maresignire. Kwĩna ũrĩa warutirwo nĩ commission ya kũmũ investigate na akĩrutwo, na kwĩna arĩa term ciao ciathirire. Koguo ũndũ wa bata biũ, ona tũngiuga atĩ mbunge, nyũmba icio cia mbunge nĩ cikinyĩtie 2/3, nĩ tauga referendum no nginya, no nĩgetha referendum ĩkwo na nginya nĩgetha kĩũria kĩu gĩa kana terms icio nĩ cigũcenjio no nginya gĩcokerere andũ, no nginya IEBC gũkorwo na IEBC ĩna quorum, na thaa ici tũtirĩ na IEBC. Na igoti nĩ rĩa discussĩte ũhoro ũcio ona hĩndĩ ya BBI, gũkĩrwo ona rĩrĩa mũtongoria ũrĩa warĩ kuo president, ona rĩrĩa mendaga kũhĩtũkia ũndũ ũcio wa BBI, matingĩahotire tondũ kwarĩ na kĩũria kĩu gĩa quorum ya IEBC, tondũ ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ na commissioners ma Matarĩ ho. Ma resignĩte. Rĩu gũkĩrwo atĩ acio atatũ arĩa matigarĩte hau matingĩahotire gwĩka atĩa. Gũtiarĩ na quorum ya kũigana ya gũtwara ndeto ĩyo mbere. Koguo rĩu ona tũtagũthiĩ na tũtakũ discuss ndeto iria andũ marauga na maũndũ macio, colleague wakwa John aria nĩ maũndũ ma bata mũno, no na tũtakinyĩte hau, threshold ĩrĩa ĩ hau kana gĩkĩro kĩa kĩwatho ti gĩkinyanĩru. Ĩĩ. Aya, na koguo kĩa mũthia mbere ya tũthiĩte gwĩ gĩcimo na thĩna ũyũ, tũkoretwo tũkĩona atĩ atongoria matirathikĩrĩria mawoni ma mũingĩ kana mawoni ma andũ arĩa mamandĩkire, no tuone ũkĩyumĩria rĩendekithia-inĩ rĩrĩ? Ĩĩ mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ona tũkĩrora public participation, andũ nĩ meyumĩririe mũno na andũ makĩandĩka emails nyingĩ mũno makĩonania atĩ ĩno nĩ ndeto ĩrĩa matarenda. No kaũndũ kamwe na public participation nĩ atĩ ndĩkoragwo ta mini referendum. Watho ũkoragwo ugĩte andũ makorwo nĩ mara participate, ti atĩ gũkorwo na vote ya kuga yes kana no. Ti atĩ rĩu gwakorwo na andũ 90% matarenda harĩ arĩa mahĩtũkirie rĩendekithia, arĩa merirwo marore ndeto ĩyo, ti atĩ nĩ kuga atĩ rĩu kaũndũ kau nĩ gagũthiĩ through tondũ andũ aingĩ matirakenda. No ĩyo nĩ ĩkoragwo ndeto yendagwo ĩrorwo nĩ ambunge acio, no ndĩngĩmba kana ndĩngĩgiria atĩ rĩendekithia rĩu rĩke atĩa, Haya. rĩhĩtũke. Haya, thengio, thengio mũno mwĩroreri. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngũkorwo ngĩũikia mwena ũrĩa ũngĩ, nake gĩcumo agĩkorwo akĩoya mwaro na gũtũtarĩria ageni arĩa enao na magĩtũhe uge wao. Gĩcumo, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho nginyagia nĩ ũndũ wa ũguo wakiri agĩkorwo agĩtũtarĩria wega. Mwena ũyũ ũngĩ ndirĩ woi kana niĩ kũrĩ mwĩroreri witũ wa Inooro TV nĩ atĩ ndĩna Cecilia Karanja, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia oro ũndũ ũmwe na mũteti, oro ũndũ ũmwe na Julius Macharia, ũyũ nĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti, nĩo tũgũgĩkorwo nao mwena ũyũ ũngĩ wa studio. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte woni waku wegemaine na ndereti ĩno yothe ya kuongererwo gwa kahinda kũrĩ atongoria arĩa maratũtongoria. MP no mathiĩ mĩaka ĩrĩa yothe mangĩenda na MCAs, no governors oro ũndũ ũmwe na president nĩo mabatiĩ gũthiĩ mĩaka 10, 5 5 kĩrũmanĩrĩrio. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe makiuga ladies first. Cecilia, ngwĩhoka kwanyu nĩ kwega, amba ũtũgeithie. Wĩ mwega mwĩroreri witũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Cecilia Wĩrimũ wa Karanja, ndĩ njiarĩirwo gũkũ Nairobi na ngarererwo gũkũ, no aciari akwa nĩ Agĩkũyũ, maumĩte Murang'a, that is my mom, and my dad akauma Nyĩrĩ, makagũra mũgũnda Kĩnangobu. Koguo gũkũ Nairobi tiga mbura tũramĩonire juzi, gũtirĩ na maũndũ maingĩ. Ndĩ Karibu sana. Asante. Na ningĩ nĩ tũgũkĩaria ciĩgiĩ gwĩkoragwo mũno ũgĩtongoria kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, na andũ a Gĩthũrai marauga, ndiũĩ kana nĩ matũmire mendekithia mao Friday. Ngoragwo ndĩ Nairobi tondũ ndĩrarũgamaga women rep Nairobi. So tuge generally nĩ constituency ciothe na andũ matikenetio nĩ ũhoro ũcio, koguo ti maũndũ mega, ndĩ na maũndũ mega, andũ matinakenio nĩ ũhoro ũcio wa kuga extension ya kĩrĩa ya mĩaka, na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha ndĩkĩmũnengere, ndĩkĩmwĩre ũrĩa andũ akwa marauga a Nairobi. Karibu sana Julius. Ngwĩhoka kũrĩa kwanyu Kiambu no kwega. We ndikĩũĩ ndeto ĩno mĩoete na njĩra ĩrĩkũ. Cherargei arakiuga makĩria ma email 250,000 nĩcio ciatũmirwo, andũ magĩkiuga ĩhĩ nĩ tũrenda, angĩ citirĩ cirarorwo wega cimenyeke nĩ atĩa. No ndeto ĩno ĩngĩ yothe nĩ twaigua wakiri kũringana na ũrĩa arauga mũtaratara wa watho IEBC. Andũ marauga atĩa Kiambu? Twambĩrĩrie na ngeithi. Asante. Hamari twajĩtagwo Julius Macharia Taki, warĩ mũcagũre wĩteithie, akiuga nĩ anogio nĩ siasa, athiĩ akarĩme. Ti kura ciagire kũigana. Ona ingĩ. Ndiarũgamire, ndiadefendire. Koguo nĩ maũndũ ndakire ũguo gĩcimo ngĩirorera, ngĩona siasa ici citũ tũtangĩka kĩndũ gĩtagwo civic education, no norĩa tũkorwo na ministry ya water kana ministry of transport kana ministry o yothe kana ya health, nginya rĩrĩa tũkagĩa na ministry ĩrathiĩ na civic education, maũndũ maya matikaga kwĩyumĩria. Tũgakorwo twĩ bũrũri ũtaramenya kũrĩa ũrĩ, kũrĩa ũthiĩte na kũrĩa umĩte. Ũgakorwo atĩ nginya we kĩhoto gĩaku nĩ gwĩciria ũreciria wĩna kĩo, no in real sense nĩ ta ũtarĩ, tondũ ndũĩ karĩa gĩkinyĩte, kĩambĩrĩirie ha, gĩgakinya nginya kũ. Koguo nyambe okorwo nĩ kũgeithania, nyambe ngeithie family yakwa, ngeithie mũtumia wakwa na twana twakwa nyendete, tondũ nĩo mathondekete gũkinya harĩa nginyĩte, na ngeithie andũ a diaspora. Nĩ ndaumire Kiambu, ndarora Kiambu mani gũkũ kwanyu mũtũragio nĩ Ngai na mwĩhoko. Ngĩthiĩ diaspora kũndũ gwĩtagwo Malindi. Andũ a Malindi, niĩ rĩu ndĩtaga Gĩkũyũ wa diaspora, mũgĩkũyũ wa diaspora. Koguo ithuĩ twĩtaga Gĩkũyũ wa diaspora. Maũndũ maya ũrĩa wothe mũrona mathiĩte, ngũkwĩra in real sense, ta mwana siasa wanakorwo kũ na mũndũ wĩ siasa-inĩ, nĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ the world chase goose, chase ĩrĩa twĩraga, tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ? Gũteng'eria kĩndũ gĩtarĩ, nĩ ta ĩtagwo atĩa? Goose nĩ kĩ? Gũteng'eria rũhuho. Nĩ ta gũteng'eria rũhuho. First of all, nĩgetha tũthondeke, tũcenjie watho ũyũ, twagĩrĩirwo kuoya na IEBC. Na IEBC gũtirĩ. Koguo after all maoni mothe moywo ĩ, no gathondeka referendum. Gũcenjia katiba ĩno ĩ, yagĩrĩirwo tũrahutia articles makĩria ma 4. Article 102, Article 136 na Article 177. Koguo tũkĩte gũcenjia katiba nĩ twĩrĩtwo kwĩna initiative maita merĩ. Kwĩna ĩrĩa twĩtaga 256 na 257, ĩrĩa ya popular initiative. Koguo aya mathiĩte through kĩrĩa 256, toguo wakiri auga, na magĩthiĩ through 256 ĩkuma Senate. After Senate yoya two third, ĩcoke ĩthi kũrĩa bunge, bunge nayo ĩhĩtũke na two third, ĩcoke rĩu kuma hau yũthi kwĩ IEBC nĩgetha mathondeke ciũria, kuma hau twĩke referendum. Koguo na maya mothe nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ, nĩ yani nĩ diversion. In short, no ndĩmĩrie nĩ diversion. Koguo gũtirĩ kĩndũ ta gĩkĩ gĩkuo. Ngwĩre ta mwanasiasa, na ũngĩkenda wega kũmenya siasa, thikĩrĩria ũrĩa mwanasiasa atarauga. Ndũgathikĩrĩrie ũrĩa arauga, thikĩrĩria ũrĩa atarauga. Listen the silence of a politician, not the voice of the politician. Kenya mbengũragia hanini tũgĩcoka kũrĩ we Cecilia, wauga atĩ nĩ ta kĩũndũ kĩho, tũrore kaũndũ kangĩ tũratũire tũiguaga mũhuhu, deputy president nĩ arahagũrwo kwĩ MP wa na gũkũ, nĩwe wĩna motion, nĩwe ũroya kĩrĩa ũroka ũrakinyanĩra ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra. Na twambie na ũhoro wĩgiĩ aikari aku a Nairobi, nĩ maiganĩire, nĩ marenda ndeto ĩno, tondũ twĩ mĩaka 2 tu thutha wa gũcagũra thirikari ĩno, maũndũ maingĩ nĩ magĩcenjetie na ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na maũndũ marĩa mangĩ, o marenda atĩa? Andũ akwa Nairobi matirenda ũhoro ũcio, na nĩ ndĩrenda kuga atĩ ndĩrenda gũtĩka andũ kũrehe ũndũ ũyũ na ũndũ ta wa kwandĩkwo wĩra. Rĩrĩa ũgũthiĩ kũhoya wĩra rĩ, mũndũ ũrĩa ũkwandĩkaga nĩwe ũkoragwo wĩ mũndũci waku, nĩguo ũcio nĩwe ũdeterminaga kana nĩ ũgũthiĩ na mbere kana ndũgũthiĩ na mbere. Rĩrĩa hingo ciothe wona mũndũ nĩ oka, nĩ arehe maratathi, nĩ arenda kuongererwo kĩrĩa ĩ, nĩ arenda kuongererwo term yake ya wĩra ĩ, nĩ kũmaanisha already we mwenyewe nĩ arenjicuku nona. Koguo ĩ, niĩ ndingiuga andũ akwa Nairobi marauga ona makwendo mareducerwo term yao, tondũ rĩrĩa wandĩkwo wĩra ũheagwo mĩeri 6 ya kuonekana we ũraruta wĩra atĩa. Akorwo ndũraruta wĩra, ũkarutwo kana ũka extenderwo akorwo nĩ waruta wĩra mwega. In this government, ũrĩa tũrona, gũtirĩ ũndũ mekĩte. In fact, marehete a lot of confusion, nginya mũndũ agacanganyikĩrwo, akarigwo ĩkaĩ kũrathiĩ atĩa. If you remember, rĩrĩa maingĩrire, twambĩrĩirie na ũhoro wa haro, gũthiĩ na ma demonstration na kĩ na kĩ. Koguo by the time twarĩkagia ũhoro wa demonstration, tũgĩthiĩ gũtirĩ economy yarĩ ho. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu ningĩ kũroka ũhoro wa health. Ũhoro wa health nĩ kuga atĩ maratũrehera SHA, I mean SHA, ndiũ kana nĩ SHA kana nĩ SHI. Gũkũ Nairobi tũramĩta shisha. Atĩ Tondũ shisha? Ii, tũramĩta shisha tondũ tũtireherewa nginya nĩ ndũ. In health nĩ ũndũ very critical, tondũ njugaga in corruption kana in human beings kana Kenyans, the only way mangĩhota kũ benefit in this government no ũhoro wa health peke yake. If today we are given health, ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩenda, tondũ ũngĩthiĩ mathibitarĩ, andũ mararĩha mabirũ amwe, mathiĩ thibitarĩ makaremwo nginya kũrĩha mbirũ iria ciĩkuo, kana mũndũ akarema kũheo treatment, mũndũ agakua. So basically, ũrĩa ndĩrageria nĩ kuga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe mararehe nĩ diversion, ona nĩ noguo ingiuga, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere. Nona ũhoro ũyũ wa kuga deputy president arĩ ho atĩ nĩokĩga na nĩ arĩ suppose yũke na rĩu nĩ ararutirwo, ona ĩno mararehe nĩgetha maũndũ maya menamo ma ndani, ũhoro wa shisha, gũthiĩ ũhetũkĩte tũtakũmenya. By the way, tiga oro rĩu last week tũraiguire ũhoro wa gũcaina ũhoro ũcio wa kuga atĩ tũtirenda ũhoro wa extension ĩ, tũtirarĩ ho, tũra concentrate na ũhoro wa deputy president ũrĩa ararutagwo. There's a time ndaikarire ngĩũria, wait a minute, no korwo ndĩratetera kana ndĩrang'ang'ana ũhoro wa deputy president, maũndũ mangĩ magĩkwo? And that is when I realized nĩ kũhetũkia marahetũkia ũhoro ũyũ wa kĩ wa ndani, ũhoro ũyũ wa shisha na ũhoro ũyũ wa ku extend o mĩaka 7. So basically, nĩ tweherei ũhoro ũcio wa kuga atĩ nĩ ũhoro wa extension. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ matwĩre ũrĩa marenda, na in short, tũrenda nginya By the time maraingĩra, mareducerwo maheo mĩaka 2. Ona kwĩna andũ maraugire atĩ marenda maheo kanya kanini. Tutanacoka kũrĩ we Macharia, itanathiĩ kũrĩa mwena ũngĩ wa Kate, nĩ atĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Mũthenya wa ira nĩtũraiguire ateti makĩaria na maracemanĩtie kũrĩa Kiambu, birthday ya former president Uhuru Kenyatta, kũragĩtuĩkaga nĩyo, no nĩ mararirie ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma, na ĩno nĩ mĩario ya Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa Wiper, oro ũndũ ũmwe na Azimio, agĩkĩregana na ndeto ya kuongererwo kwa ihinda. Wakitaka wapunguze baada ya miaka 2027 waende nyumbani next year, hiyo tutakubali. Lakini atuongeze, hiyo haiwezekani kwa Kenya yenye demokrasia. Macharia nĩ wakĩiguĩra mararĩ kwanyu na ndiũĩ kana nĩ ũrathire, ndĩrona rita rĩrĩ, by the way, nĩ rita rĩa kerĩ mũtaratara ta ũyũ gũka. Ũririkane MP wa Fafi ũrĩa ũĩkaine ta Sarah Yakub 2022 nĩ augĩte atĩ president no athiĩ term limit yeherio, bata akinyie mĩaka 75 rĩ, akorwo akĩritaya. Rita rĩrĩ naguo nĩ rita rĩa kerĩ Cherargei ararehe mũtaratara ũyũ, ũraona atĩ ona tiga ti rita rĩa kerĩ, reke nyambe ngwĩre ona rĩa gatatũ rungu rwa thirikari ĩno kuma in this span tukoretwo twĩ nayo ĩ, nĩ ũkũririkana kĩndũ twetaga NATCO. Among the many proposals ciarĩ harĩa NATCO, kwa mũndũ nĩ athomire, na ngũkwĩra 99% ya Kenya matiathomire. Yarĩ ona mbunge ĩyo yenye matagĩthomaga. Ona rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo gũthondeka ministry ya civic education. Ripoti-inĩ ĩrĩa ya NADCO ĩ, nĩ yarĩ na maũndũ maya ma extension of the term imarĩ ho, na ĩkorwo to niĩ ndarĩ nginya kũrĩa KICC, nĩ ndathire nginya Bomas, na nĩ ndahotire nginya kũ engage mũno kuona the essence. Kwaria ma ĩtakwarĩria ũhoro wa thirikari kana ũguo aingĩ marauga kana nĩ kwagĩrĩire kana gũtiagĩrĩire. First of all, nĩ twambe twĩtĩkire mĩaka 5 ciaca-inĩ cia Africa na cia Kenya tũtingĩhota gũkinya harĩa tũrenda gũkinya. Twambe twĩtĩkire tondũ twĩkaga ciaca, no na wacagũrwo toguo ũyũ Ngai angĩteithia my sister haha acagũrwo mĩaka 2 agũkorwo so much focused na gũcokia mahĩa make. Mĩaka ĩno 2 ya mũico agũkorwo so much focus na gwĩciria ũhoro wa campaign. Koguo mĩaka ĩno 5 ahetwo ĩ, arutaga wĩra mwaka ũmwe. That is the ndakwĩra ndĩ ta mwana ciaca warĩ kuo wake. Koguo makĩrora maoni ma kĩrĩa ĩ maiguaga nginya nĩkĩo onire nginya kũrĩa kũngĩ gwa marenda mongererwo yoka 7 rĩ, makĩruta wĩra 3. Yes, that was the essence. Nginya kũrĩa nginya ũngĩrora nginya Rwanda, I think nginya Rwanda nĩ macenjirie katiba yao nĩgetha president agathiaga mĩaka 7. Ĩyo yarĩ kuo NATCO-inĩ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, hena ũndũ wauga ũhoro wa gũcenjia term limit ya president na governors. I feel it was real injustice. Niĩ ndĩ ta MCA, we wĩ ta MP, we wĩ ta senator, you have and term yaku is not boarded. Yes. Wĩrĩtwo no ũrũgame rĩrĩa rĩothe kũringana na ũrĩa ũkwendekana kũhuana. As per now nginya ũngĩrora ciaca iria cirathiĩ America, nĩ ũkuona mũndũ nginya Americans enyewe nĩ marenda ũrĩa ũyũ wĩtagwo Obama acoke ciaca-inĩ, ndakuonia ũndũ ũrĩa kũhuanĩte kũndũ kũngĩ. So ĩyo nĩ tondũ no nyende no niĩ cenjio term limit ya president na ya governor. Taũni hena governor ĩngĩenda mũno angĩakoretwo ĩkuo, Governor Joho, Governor ũyũ wa Machakos, na governor ũyũ Mutua, ũyũ wa Makueni, no nyende ona term ciao ciongerereke tondũ nĩ marutĩte wĩra. Ũndũ ũngĩ tũngĩenda gũcenjia katiba nĩ koguo nĩ ũramĩunga mũkono ĩno ya gũcenjia term, no nĩ ndamĩunga mũkono, no the timing as per now is not the right time. Timing itself, tondũ tugaga ũngĩrora sheria ĩ, ndũkarore sheria nginya kĩrĩkanĩro gĩtiathondekwo nĩ andũ acio marĩ kuo, Ayahudi na arĩa marĩ kuo, mathondekaga for prosperity and for future. No ũrĩa twĩkĩte ithuĩ twĩ ta Kenyans kana Africans, tũthondekaga sheria based na kĩrĩa gĩkuo thaa ici. Sheria ĩno ĩho ĩ, hena maũndũ maingĩ mũno ingĩenda tũgĩe na open conversation ya is our constitution working? No, is not working. Tũtirĩ hingo tũngĩgĩa na CDF tũkaga World Development Fund. So that is a gap. Process ya impeachment nĩ yagĩrĩirwo gũcenjio, na nĩcio nĩcio mawatho magĩrĩirwo gũkorwo, tondũ na watho wa impeachment wĩkuo, watho wa IBC wĩkuo, na wa governor akĩimpeachwo ndagatwaragwo Senate, agathiaga Supreme direct. Ona ndagĩrĩirwo process ya kũ-impeach governor ĩ, niĩ no nĩ ndenda hingo ya Waititu kũrĩa, nĩ tondũ nĩ ndasupport mũno ya Waititu na ndithaga, nĩ ndatwarire Waititu nginya mũico na ndarũgamire nake nginya mũico, tondũ impeachment is a political process. Is a political process. No njuge no njigĩrwo nĩ ndakoma na ũyũ gũtwarwo harĩa na impeach nĩ ũndũ wa article ĩyo, Ndwathi igoti-inĩ ndikorio nĩ makana nĩ maheni, onania evidence, ndikerwo evidence, ngorio the process. Koguo niĩ ndendaga atĩrĩrĩ, governor akĩimpeachwo ĩ, kana president akĩimpeachwo ĩ, kana deputy akĩimpeachwo ĩ, reke kũgĩe na Wanjikũ ũrĩa wa kĩandai, ta ũrĩa MP erĩtwo atĩ 30% ya voters ĩ nĩ ma vote on that. Okay. Tũgũkorwo tũkĩhutia ndeto icio mũno makĩria. Ũkĩririkane mwĩroreri wa Inooro TV, mwena ũyũ ndĩna Cecilia Karanja oro ũndũ ũmwe na Julius Macharia, nĩ atongoria na nĩ maragĩtũhe mawoni mao kũringana na ũrĩa marakĩigua kũrĩa ground mũno makĩria, nĩguo tũkĩone ũrĩa gũkĩhana. Ndiũĩ kana twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ kwa Ngure kũrĩa Nyandarua, tũkiuma kũrĩ Ngure tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Kate akĩrĩ na wakiri oro ũndũ ũmwe na mũthathaũri wa ũteti, tũigue mawoni mao thutha wa kuma kũrĩa Nyandarua. Ngure, angĩkorwo nĩ ũranjigua, andũ marauga atĩa? Ngatho cia mwanya studio. Umuthi tũrĩ kwa Ng'othi, gũkũ nĩ Kĩnangobu, kaunti ya Nyandarua, na ng'omanĩte na andũ haha hihi tũkĩigue woni wao nĩ ũrĩkũ wĩgamainie na maũndũ megiĩ ndereti ya kuongerera ihinda rĩa ũtungata rĩa atongoria matiganĩte arĩa mathurĩtwo ta ũrĩa yendekithĩtio nĩ seneta wa Nandĩ. Na karibu sana Inooro TV, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndereti ĩyo yendekithĩtio? Thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Karũma. Woni ũcio wa kuongerera president mĩaka, ithuĩ ona tũroria ĩngĩrutarutwo, tondũ angĩkorwo nĩ endetie kĩharo kĩa ndege na akendia Kenya Power rĩ, angĩgĩikara mĩaka 7 ndegũkĩendia nginya ithuĩ? Rĩu niĩ woni wakwa ona nĩ ĩthiĩ 4, tondũ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku. Thengiũ. Hihi nĩ ũrona atongoria tarĩ kuona marona ta manangĩte mĩaka 2 ĩrĩa ĩthiĩte, makona hihi tarĩ o marenda gũ compensate? Ĩ, hau no hakorwo nĩ marathire hathara, rĩu marenda gũcokereria na mĩaka ĩno ĩngĩ 7, tondũ ũngĩkĩruta mĩaka ĩrĩa maikarĩte 2 rĩ, ti ũkĩonania marenda kuongererwo mĩaka ĩngĩ 5, nĩgetha makĩhane tarĩ kwanjia manjia, makorwo nĩ marucĩte na mararuci na ithuĩ, tondũ kira mũtũrĩre rĩ wĩ igũrũ mũno. Thengiũ. Reke tũigue mũgambo wa atumia nao, hihi mũgambo wao tũigue nĩ ũrĩkũ, tondũ aya nĩ arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra biacara haha, tũigue mũgambo wao. Niĩ njĩtagwo Njerira Mũthoni, ndutagĩra wĩra kwa Ng'othi. Niĩ Ruto nĩ ndamũthurire na ngoro yakwa yothe, but thaa ici batiĩ kũmũrutaruta rũciũ, nginya ingĩrwo rũciũ abatiĩ kũinũka. Na hihi nĩ ũrona atongoria hihi kahinda karĩa matungatĩte ta marutĩte wĩra nĩgetha makorwo makiuga hihi no mende kuongererwo? Aca, matitũrutĩire wĩra ona ha. Batiĩ kuma tuongere angĩ arĩa magũtũteithia. Thengiũ. Tũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ wa mũthia, hihi tũigue mũgambo wake naguo nĩ ũrĩkũ, kuona mbeũ njĩthĩ gũkũ nĩ aingĩ nao makĩrĩ ona mũgambo. Mr. Ruto nĩ mwega mũno na nĩ angenagia tondũ ndamũthurire, no nĩ wega ũririkane atĩ o acio magũkenereire no marĩ kũingata, na nĩ wega kũririkana maandĩko marĩa ũhũthagĩra, tondũ wĩ mũndũ wa maandĩko. Mũndũ wĩtagwo Saũlũ nĩ gũthurwo athurirwo nĩ Ngai, no Ngai ũcio no acokire akĩmũrega. Rĩu ndĩrona ihinda rĩaku tarĩ ikinyu ta wĩ mũrege, ũkaregwo nĩ Ngai na ũkaregwo nĩ andũ. Nĩ thengiũ. Kũrĩa ndũnyũ njerũ nakuo kũrĩ ona mũgambo, hihi tũkorwo tũkĩigua nao atongoria mwena ũcio marauga atĩa? Reke njuge, hĩndĩ ĩno tũraiguire atĩ nĩ gũkuongererwo ihinda rĩa mĩaka 7, nĩ tũramakire mũno, tondũ kũrĩa USA mathiaga mĩaka 4, na kuma rĩrĩa maheirwo wĩyathi andũ acio a USA gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, na nĩkuo tũthiaga kũgĩra ũteithio, ũrĩ weciria kuga atĩ no ongerere atĩ mĩaka ĩkinye na 5 kana 7, na nĩ marutaga wĩra. Koguo ithuĩ tũraregana, ithuĩ tũrĩ andũ a Kĩnangobu, tũkauga bũrũri ũyũ tũtirenda ona mĩaka 5, tũrauga gũthiĩ mĩaka 4, na nĩgetha mũndũ akorwo arutĩte wĩra wega. No angĩheo mĩaka 7, nĩ kuonania mũndũ ũcio no nginya athiĩ kahora kahora, nĩgetha eterere mĩaka ĩrĩa 2 ya mũico, nĩgetha agoka kũruta wĩra, tondũ rĩu ĩno nĩ mĩaka 5, moraga mĩaka 4, macokaga thutha wa mĩaka 5 nĩguo manjagia gũka kwĩrutithia wĩra. Koguo tũtirĩ na maingĩ, tũrahoya mathiĩ meherie mĩaka ĩyo 5, mekĩre mĩaka 4. Ona tũtirenda ĩyo 7, mekĩre mĩaka 4. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo mũgambo wa aikari a Nyandarua mainie na kuongererwo kana ndereti ya seneta wa Nandi Samson Cherargei ĩgiĩ kuongererwo kwa ihinda rĩa ũtungata rĩa atongoria matiganĩte arĩa athure. Na no tũgũthiĩ na mbere kũriũnga o matũra-inĩ matiganĩte, tũigue hihi woni wa mũingĩ nĩguo ũrĩkũ. Na gũcokeria mwaro kuma gũkũ itũra rĩa kwa Ng'othi, gũkũ arĩ Kĩnangobu, kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ mũno Simon Ngure nĩ gũtũrehera uge wa aikari kũu Kĩnangobu, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, tũkũrora kũrĩa nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũgĩkorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa aikari a kũu Nyĩrĩ, kũrĩa Kamau ehandĩte cemba ũtũrehera uge ũyũ marĩ hamwe na Ephantas Maina. Kamau, angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete, tũtarĩrie uge wa aikari a kũu Nyĩrĩ. Kamau angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete tũrehere uge wa aikari kũu Nyĩrĩ. Thank you Kate na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ aikari a kaunti ĩno nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩarĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ nĩ hamwe na kuongererwo kwa mĩaka ĩyo ya president kũrĩa gũkorwo atĩ agĩthamaka makĩria wa mĩaka 5 ĩrĩa tũkĩmenyerete na ngũkorwo ngĩaranĩria na gatagatĩ ka aikari a kaunti ĩno nyambĩrĩrie na mwanake wĩ haha Genesis nĩ tũkũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere harĩ kuongerera mĩaka ya wathani harĩ atongoria? Njĩtagwo Genesis wa Nduthi kana mwaria wa rũrĩrĩ rĩu gĩtĩ gĩakwa nditigĩte. Woni wakwa wĩgiĩ ũhoro wa mĩaka ya president atĩ yume mĩaka 5 ĩthiĩ mĩaka 7 kũu nĩ kũnjũraga matũ makwa ona ngaremwo nĩ gũthikĩrĩria nginya ndeto iria marauga tondũ nginya mĩaka ĩno maikarĩire gĩtĩ ngoro yakwa ĩhũrahũraga ũguo ta mbaruni tondũ ndĩ mũnogu nĩ thirikari ĩno wakorwo nginya nĩ thibitarĩ rĩu mũndũ arathiĩ harĩa agakuĩra harĩa kwagĩte ndawa handũ ambunge maikare thĩ mambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa Wanjikũ ũrĩa wamũthurire rĩ mareciria ũrĩa makwĩongerera mĩaka na ndĩmere bũrũri ũyũ tũrĩ agendi na hetũkĩri metĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai tondũ ihinda rĩngĩkinya mũndũ no gũthonga gũthonga na nĩ akorio nĩ atiekire. Na harĩ maũndũ maya nĩ gũkũbatarania kĩndũ ta referendum ĩrĩa ĩgĩtabanagio nĩ IEBC tũtirĩ na IEBC kwa ihinda rĩrĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ gũkorwo bũrũri ũtarĩ na kamĩtĩ ya ithurano? Nĩ kũritũ mũno nĩ kũritũ mũno tondũ ona mũmbunge gũtuĩka nĩ ahurũka rĩ kana MCA nĩ ahurũka rĩ gĩturwa kĩu kĩraikara bũrũri ũcio ũraikara gũtarĩ mũtongoria. Koguo niĩ woni wakwa ndingĩhoya president wa bũrũri ũyũ na tondũ nĩ njũĩ no anjigue etĩkĩre gũtũthurĩra IEBC nĩguo kũrĩa tũnogetio nĩ ambunge rĩ na kũrĩa tũnogetio nĩ seneta rĩ o kĩroko kaira ndĩ andũ mahana nyue gacũrũ rĩ tũgakorwo tũmaumĩrĩtie thaa 2 korwo ĩkinyĩte tondũ ona arĩa marĩ kũu nĩ matũnogetie tũroria kũngĩkĩte onokorwo mĩaka nĩ huha ũguo ta gatumbeta ndingĩrĩ kũrĩ mĩhuha ĩringaringe nĩguo tũmainũkie. Genesis reke twaranĩrie na ũngĩ haha marĩtwa wĩtagwo atĩa na njĩra nguhĩ ũtwĩre woni waku? Njĩtagwo Kabĩa kuma itũra rĩrĩ rĩa Mount Kenya. Wa mbere niĩ no njuge mĩaka ĩyo ĩrongererwo yambe ona ĩno mararuta nĩ matũnogetie tondũ wa mbere gũtirĩ mawĩra kazi mtaani nĩ yathirire KWS Community Scout nĩ mabutirwo mawĩra gũtirĩ mawĩra gũikarĩte ũguo marakĩongererwo wĩra nĩkĩ? IEBC IEBC niĩ no njuge ikare independent ĩtige gũikara mwena wa thirikari. Thank you thank you. Haya ha marĩtwa mam wĩtagwo atĩa ũcoke ũtwĩre woni waku wĩgiĩ mũtaratara ũcio kana ndereti ĩyo ĩkĩrĩ kuo ya kuongerera mĩaka ya atongoria? Njĩtagwo Nancy wa Nja wa Kĩng'ori kuma Othaya na ndĩ wa gũkũ Nyĩrĩ. Niĩ ũhoro wa kuongerera president mĩaka niĩ nĩ ndĩrona ona agĩire anyihanyihĩrio harĩa akinyĩte tondũ nĩ mũndũ toĩ Ngai ũrĩa tweciragia ningĩ nĩ mũndũ ũtangĩohanĩra ũguo tũrekorire nĩ mũndũ wekĩra karũa ka ng'ondu agĩtua nĩ mũnabii no twacoka tũkamenya mũndĩani. Na of course rĩrĩa gũkũrĩ na ndereti ta ĩno rĩ nĩ kũbataraga body ta IEBC ĩrĩa gũtakĩrĩ nĩgetha gũgĩthiĩ kũrĩ mũingĩ kũria kana nĩ mekwenda atongoria mongererwo mĩaka. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ ndingiuga ũhoro wa IEBC rĩ tũrarigwo tondũ nĩ harĩ na andũ marathuraga ũhoro wa Gachagua kũhagũra rĩ IEBC ĩyo yake yambĩte gũthondeka kana nĩwe agathondeka nginya tũkĩmũthura nĩ tũramwĩtigĩra ũguo tũrahoya Ngai amũteithie Ngai atũteithie tiwe atũteithie Ngai atũteithie nĩ ũndũ tũtikanakorwo agĩkana ũguo arekire ũhoro wa kũhagũra Gachagua na IEBC tũtoĩ kũrĩa ĩraumĩte. Nĩguo. Aya sawa sawa maitũ ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Eunice Gathoni wa Home na gwitũ nĩ Othaya ona Nyĩrĩ no gwitũ tondũ nĩyo kaunti itũ. Ha ũhoro wa kuongerera mĩaka rĩ mũndũ wa kawaida nĩ wahinyĩrĩrĩke mũno mũno makĩria tondũ magĩka campaign matwĩraga mama mboga rĩu twĩciragia ithuĩ nĩ hĩndĩ tũgũtonga rĩu nĩ hĩndĩ twathĩnire rĩu tũgĩcoka kũigua atĩ nĩ mareongerera mĩaka o matũre itĩ-inĩ marĩagĩra rĩ au tũtingĩenda. Nĩ sawa sawa. IEBC rĩ nĩ maihũria IEBC nĩgetha mũndũ ũrĩa tũtarenda tũkainũkio kĩroko. Aya kwa marĩtwa wĩtagwo atĩa? Bũrũri kwa ihinda rĩrĩ ndũrĩ na IEBC na kwĩna ndereti ya kuongerera mĩaka ya president na atongoria othe thĩinĩ wa bũrũri woni waku nĩ ũrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Mwai na gwitũ nĩ Othaya. Niĩ ũhoro wa kuongerera mĩaka ĩno marongerera ona no ndĩmorio na kanwe nyihe mũno ĩkinye mĩaka 3. Wa mbere nĩ matũnogetie mũno ona tũroria mangĩrĩkĩtie mambe tũmeherie hau na ũhoro wa IEBC nĩ maramenya ũrĩa mareka na maũndũ macio mareka nĩ maramenya na matigatua Wanjikũ nĩ mũritu mũno na tũtikirĩte ũguo nĩ kũkĩga atĩ kinya impeachment icio mareka na kũu makona ithuĩ Gĩkũyũ tondũ nĩ twendete wĩra mũno tũtingĩgoma impeachment ta ĩyo ĩrekwo na gũkũ Kana nĩ kabira icio ingĩ marauga atĩ twĩna ũkabira, ĩyo mbunge matingĩaingĩrire. Ũngĩonire ĩkĩopayo nĩ andũ acio maumĩte na hau kĩbĩra na makauma kũngĩ. No tondũ ithuĩ nĩ twendete thayũ mũno rĩ, nĩkĩo tũkirĩte, no tũtikirĩte nĩ gũkĩga. Na marĩkie na ihenya matweherere, matigatũhiũhie ciongo. Sawa sawa. Aya, twarie na ũngĩ haha marĩtwa wĩtagwo atĩa, woni waku? Niĩ nĩ niĩ mũtongoria wa nduthi gũkũ Nyeri taũni kana mwaria wa bodaboda cia Nyeri Central. Ha mawoni makwa, ũndũ wa mbere ngĩambĩrĩria na IEBC rĩ, wa mbere nĩ mũgarũ na watho tondũ gũtirĩ na commission akũ commission Kithure Kindiki mwena wa IEBC. So hau wa mbere nĩ mahũthĩrĩte mũgarũ na watho kũringana na katiba ya bũrũri ũyũ wa Kenya. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata, wakorwo Ruto nĩ mũndũ genuine biũ rĩ, na nĩ arenda mbunge mũno rĩ, nĩ arehe IEBC. Ithuĩ na ithuĩ twĩna hinya wa aya othe nĩ andũ mangĩoya irore na mahagũre mũndũ ũrĩa makwenda. So twetereire IEBC ĩrehwo, ithuĩ na ithuĩ twe makinya marĩa mangĩ tũkuoya tondũ ambunge nĩ matũnogetio kũigana. Asante. Thank you mũno. Na macio no gatagatĩ ka mawoni ma aikari a kaunti ĩno ya Nyĩrĩ megiĩ ndereti ya mũthenya witũ wa ũmũthĩ. Tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũikari wa kaunti ĩno nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩigua uge wake. Kũrĩ we Kate. Thengio muno Kamau, mwi hamwe na Fantas kuma kuu kaunti-inĩ ya Nyeri. Moyo tũrehera uge wa aikari na nĩtwona andũ makĩyumĩria na njĩra nene kũheana uge wao. Na hau kabere nĩ tuma o hamwe na Ngure arĩ kũrĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa onakuo nĩ twaigua aikari makĩaria na njĩra ndikandikĩru ĩgiĩ nĩ maramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na hau noho tũkwoerera ndereti itũ tondũ tũkĩrĩ na mũteti kuma kũrĩa Njoro agwĩtwo John Karanja Gacingiri, nĩ agĩkorwo agĩtwĩra ĩ hihi kwanyu andũ nĩ mararia ũũ, na mũno makĩria nĩ twaigua aikari a kũrĩa Nyandarua o hamwe na a kũrĩa Nyĩrĩ othe makiuga atĩ ona kĩrĩa thaa ici o marenda nĩ atĩ tamu ĩno ĩkorwo ĩkĩnyihio kuma mĩaka 5 nginya mĩaka 4. Uga waku ũhuana atĩa? Niĩ ona kĩndũ kĩrĩa kĩamba kũngenia mũno nĩ atĩ andũ aitũ a Kenya ti akĩgu, na nginya mũtumia ũrĩa wĩ harĩa Nyĩrĩ taũni ũrĩa waria thaa ici, ũrĩa ũngĩ wĩ Kinangofu ũrĩa waria thaa ici, nĩ maronania nĩ andũ ogĩ mũno na nĩ maranyita maũndũ mothe marathiĩ marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ ngwenda kũheana ngerekano ĩmwe ya iburi. Iburi kaingĩ kĩti rĩhũthagĩrwo kwĩna mbura, na iburi kaingĩ nĩ rĩriganagĩra ngari-inĩ, matatũ-inĩ, tondũ mũndũ nĩ aingĩra harĩa hatarĩ na mbura. Ũngĩrora rĩu atongoria aitũ, na tũkwambĩrĩria o harĩa gacũmbĩrĩ, na tũraugire tũtigwĩtigĩra kũmwĩra ũhoro wa ma tondũ akĩrĩ na tũrekondi tũru mũno twa kũnyita andũ, kwa gwĩka atĩa, tũtigwĩtigĩra, tũkũmwĩra ma. Ithuĩ nĩ atũhũthĩrire ta iburi tũrĩ andũ a Mount Kenya na ta andũ a Gĩkũyũ. Rĩu harĩa mbura yake yakĩrĩire, harĩa thĩna wake wathirĩire, agĩtũriganĩrwo matatũ-inĩ. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩgakwenja kĩngware, ndũkanamwenje kĩnganga, ũkamwenja o ũguo akwenja, na angĩgakũrama wega nawe ũkamũrama o ũguo wega. Ndarora ndona andũ aitũ kũrĩa gĩcagi na kũrĩa matũra-inĩ nĩ andũ ahinyĩrĩrĩku mũno, na gĩkeno nĩ atĩ mahinyĩrĩrĩkĩte ũguo nĩ maramenya wega atĩrĩrĩ, harĩa mathiĩte, harĩa maumĩte, ona harĩa marĩ thaa ici no maramenya. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno atĩ ciana cirakoma cirakuĩra mĩciĩ, aciari magakuĩra mĩciĩ, andũ akũrũ magakuĩra mũciĩ, tũtarĩ na thirikari ĩrenda nginya kũmenya. Nĩ ũhoro ũngĩ wĩna kĩeha mũno atĩ kwĩna bunge ta rĩu, for example, itũra rĩa Ijara rĩrĩa MP wao akuire, na nĩ ũhoro ũtaramakia kana ũkainainia mũtongoria wa bũrũri one nĩ kwagĩrĩire biũ gũthondekwo IEBC. Ndeto ici ciothe tũkoretwo twĩ nacio nginya MCA ũrĩa wakuire wa Ramu, ndeto icio ciothe citirahehũra kana kũmakia thirikari ĩno. Ndeto icio twerwo haha nĩ andũ cia Adani cia kwendia bũrũri witũ kũrĩ andũ arĩa a India, ti ndeto ciramakia mũtongoria wa bũrũri, kana ti ndeto ciramakia ambunge aitũ, na ti ndeto nginya cirainainia andũ acio me Senate na andũ acio me bunge. Kĩrĩa marona gĩa bata biũ, kĩrĩa kĩmahinyĩrĩirie, kĩrĩa kĩmatindĩkĩte gĩkamakinyia kona, nĩ kũingata mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Kĩrĩa priority yao, kĩrĩa marekire within mweri ũmwe, mũthuri ũcio nĩ mamũtwarĩte mũciĩ o ũrĩa maugĩte wiki 2 nĩ mekũmũinũkia. Na arĩ korwo, na nĩguo ndĩrenda gũikia rĩtana rĩrĩ haha, na arĩ korwo o ũguo hinya ũcio marahũthĩrire wa wiki 2 no mahũthĩre hinya ũcio wa kuhakikisha nĩ tũrona ndawa, wa kuhakikisha nĩ tũrona bara. Na nĩkĩo ũrona andũ mena matũkũya na marakara, marakara maingĩ mũno, tondũ andũ acio matirĩ na gĩa kũrĩa. Andũ aya matũiyĩte makaiya na nĩ nguga ũguo haha, andũ acio twamatũmire mathiĩ magatũthũĩre ũkĩ harĩa mambata igũrũ harĩa mwatũ warĩ. Andũ acio mambire gwĩkĩra ũkĩ kanua, menyitĩrĩire honge-inĩ, mekĩra kanua, macokire makĩoya ũkĩ ũngĩ na guoko gũkũ, magĩcoka makĩnyita guoko gũkũ kũngĩ, na ithuĩ twĩ haha thĩ twetereire maharũrũkie ũkĩ. Rĩu twĩ haha thĩ tũgĩtana, woi, ikũrũkiai ũkĩ, no mũndũ ũyũ ndangĩtwarĩria tondũ ũkĩ ũihũire kanua, ndangĩhota kwĩnyitĩrĩra kĩhonge-inĩ acuke tondũ ũkĩ ũngĩ wĩ moko-inĩ. Na nĩkĩo ũrona tũrakarĩte tũkauga mũtĩ ũyũ tũraũrengera harĩa thĩ ũgwe, nĩgetha ũkĩ ũcio rĩ tũgayane o mũndũ o mũndũ. No he maũndũ tũtegwĩtĩkĩra, Kate, atĩ andũ aya meongerere nginya mũthenya ũmwe. Na reke ngwĩre, he kiugo kĩa gwetwo nĩ mũthuri wĩ harĩa nauga atĩrĩrĩ, twĩhũge mũno ĩ, tũtigakorwo tũikarĩire kaũndũ ũguo karĩa tũrabuata atĩ nĩko kegai, tũkore mũteti hau akirĩte. Na ndeciria harĩa mũteti akirĩte nĩ hau ha ABC, hatirĩ mũndũ ũraria. Na nĩ ngwenda kuga ũguo, ona mũmbunge wakwa wa mũciĩ kũrĩa Njoro, aria uge nĩ ũrenda IEBC, twagũthurire, aria onawe uge rĩu, tiga gweterera mũndũ ũngĩ, aria uge. Koguo hau president ataragweta IEBC, matiaragia, matiaragia. Na ndĩrakwĩra nyamũ ĩyo, Kate, I want to dare you, thaa ici yekĩrwo rũciũ, gũtirĩ mũmbunge ũgatigara, tũkamainũkia othe. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ uge wa Gacingiri. Na mbere ya tũhũmũkĩte, wakiri, no nyende ũtũtarĩrie, we nĩ wakĩona ũrĩa andũ mena matũkũya, nĩkĩ ũrona ta kĩngĩkorwo gĩcũngĩrĩirie andũ gũkinya harĩa thikũ ici andũ na matiretigĩra kuga maũndũ? Nĩ twaigua mũthuri ũmwe akiuga atĩ ona watwona tũkirĩte, ti atĩ nĩ kũmenya tũtoĩ kana nĩ gũkĩga tũkĩgĩte, nĩ tũĩ nĩ gũkira. Nĩkĩ gĩkinyĩte andũ rĩu nĩ mareyumĩria na makaumũkania gũtetia thirikari? Kate, kwĩna ũndũ wĩragwo na rũthiomi rwa Latin, vox populis vox Dei, na ũndũ ũcio nĩ kuga atĩ mũgambo wa andũ nĩguo mũgambo wa Ngai. Andũ acio othe wona makĩaria haha maria kĩmwe, gũtirĩ ona mũndũ ona ũmwe waria mũgarũ wa ũrĩa ũngĩ aria. Na andũ kĩrĩa gĩtũmĩte makinye hau nĩ kũigua nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ thirikari, na makaigua atĩ services iria ciagĩrĩire gũkorwo cikĩmakinyĩra citiramakinyĩra. Okorwo nĩ nyamũ ĩyo andũ mareta shisha, na andũ maramĩta ũguo tondũ gũtirĩ ũteithio ĩkoretwo naguo harĩ andũ. Nĩ ngũheana ngerekano ya cindano ĩtagwo Avastin injection, ĩthecagwo andũ arĩa makoragwo na diabetes, makagĩa kĩndũ gĩtagwo macular edema, ritho rĩgeka atĩ rĩgakorwo na wũimbo thĩiniĩ. Andũ acio NHIF yamarĩhagĩra cindano ithatũ, na cindano icio ithatũ nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo cigĩteithia mũndũ nĩgetha wũimbo ũcio ũnyihe na ritho rĩu rĩtikore. Koguo NHIF yarũgamagĩrĩra 10,000, na 10,000 icio nĩ cingĩiganire per injection, koguo mĩeri 3 na cindano ĩyo yagĩrĩire kũrũmanĩrĩrio. Andũ acio magĩrĩire gũkorwo NHIF ĩrũgamĩire ngiri icio 30 nĩgetha mũndũ ũcio akainũka ritho rĩu rĩtarĩ na thĩna rĩngĩ. Thaa ici andũ acio ũrathiĩ thibitarĩ ũkerwo ruta 10,000 baribari nĩgetha tũgũthondeke. Koguo ũkĩigua mũgĩkũyũ ugaga ũngĩigua ĩgĩkaya ũkamenya nĩ nũme. Andũ aya othe mararia, mawĩra mao nĩ mathũku, arĩa angĩ arwaru na kaunti ya Nyĩrĩ tondũ nĩkuo nyumĩte, na ngwĩciria nĩ guothe, onokorwo nĩ Njoro, Moro, kũ Kiambu, andũ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo lifestyle diseases. Koguo nĩ wonaga mũndũ ena cukari, na mũndũ ena cukari ena pressure, ena arthritis. Andũ acio na no makoragwo ũkĩona amwe nĩ makoragwo na thĩna wa higo. Nĩ ũrona atĩ andũ acio rĩu thaa ici amwe nĩ gũkua marakua tondũ wa kwaga services cia thibitarĩ. Ũngĩona hakinyĩte hau atĩ andũ nĩ gũkua marakua tondũ matirahota kũrigitwo, na nĩo mathurire thirikari ĩno, hau nĩho haratũma ũigue makĩnegena ũguo, na nĩ gũkaya marakaya, ona ti kũnegena maranegena, tondũ thirikari hau nĩho ĩmakinyĩtie. Na ona ndeto icio ingĩ cia IEBC, o ta ũrĩa mũthuri ti Gacingiri auga, ndeto ĩyo IEBC ĩngĩbomwo thaa ici, Andũ nĩ aingĩ mũno mangĩthiĩ kũ activate kaũndũ karĩa getagwo recall clause, kana nĩ kũhĩtũka ka nĩ kũhĩtũka makorwo mageretie nĩgetha ambunge acio mambe mainũke, rĩu andũ mecirie kaũndũ kangĩ. Ah, thengiũ mũno wakiri. Twacokereria no ũkorwo ũgĩtũtarĩria mũtaratara wa president gũthondeka IEBC, kana nĩkĩ arabatara nĩguo gũthondeka kana kũrema commission a IEBC. No ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, tũkwamba kũmũka o hanini tu. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Kĩrĩa gũgũkorwo gĩtũtarĩria ĩ hihi nĩkĩ kĩrabatarĩkana nĩguo president akorwo agĩthondeka IEBC, kana commissioner erũ a IEBC, nĩkĩ kĩrabatarĩkana nĩguo amagathĩke kana anominate? Wa mbere, kĩrĩa kĩrabatarĩka nĩ atĩ president nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthondeka kamĩtĩ ya selection ya andũ acio rĩu gũthura, na ĩmũhe shortlist ya andũ atatũ arĩa magũkorwo me eligible ta chair persons na commissioners. Rĩu harĩa kalist-inĩ karĩa ka andũ arĩa marecommendĩtwo ta chair persons, oe rĩtwa rĩmwe, ũcoke nao commissioners amoe kuma kamĩtĩ ĩrĩa rĩu auge atĩ acio nĩo meka atĩa mathurwo kũringana na process ĩyo ya kwanjia selection committee. Rĩu we ametĩkĩre na amahĩtũkia, rĩu marĩtwa macio mathiĩ mbunge, ũcoke rĩu mbunge ĩhĩtũkie commissioners acio, including chairperson na vice chairperson. Nawe mũndũ ũkoretwo oria, ĩ hihi IEBC ĩyo ĩgĩthondekwo, mũingĩ nĩ ũrĩ na ũhoti wa kũhagũra ambunge hatarĩ kũgerera mũtaratara wa kũingĩra mbunge-inĩ? Ĩĩ, ona ĩrĩa clause ya recall kana katiba ũrĩa ĩkoragwo yugĩte nĩ atĩrĩrĩ, haha nĩ mũndũ ũra initiate kana mũndũ ũranjia process ĩyo, ũgacoka rĩu agathiĩ agatwara rĩendekithia rĩu kũrĩ IEBC. IEBC ĩkamũhe form akaihũria na agoka na rĩu ĩrĩa petition ĩgakorwo ĩna signature cia kũigana cia andũ arĩa maumĩte constituency ĩyo. Na rĩu atwara nyamũ ĩyo IEBC, rĩu gũgakorwo atĩ IEBC nĩ ĩrarora kana signature icio ciĩ hau. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno wa kũmenya rĩ, nĩ atĩ ũndũ ũcio wa recall ũkoragwo watho waguo wathondekirwo nĩ mbunge, tondũ katiba yugĩte, yaugire atĩ, kana ũrĩa ĩkoragwo yugĩte nĩ atĩ mbunge ĩna responsibility ĩyo kana wĩigĩrĩrĩki ũcio wa gũthondeka watho ũcio wa recall. Rĩu recall kana gwĩta MP acio kũmaruta ĩkoragwo ĩ in the Elections Act section 44 na section 45. Na ũigĩrĩrĩki ũrĩa kana requirement iria cikoragwo hau nĩ cia igũrũ mũno, tondũ mũmbunge ũcio no nginya akorwo either nĩ athiĩte mũgaro wa chapter 6 ya constitution, kana kwĩna misconduct ekĩte, kana kwĩna mbeca aiyĩte iria cia constituency, kana nĩ akomitĩte crime, nĩ athiĩte mũgaro wa watho. Na ũgacoka gũgakorwo atĩ maũndũ macio mothe no nginya makorwo mahĩtũkĩtio nĩ high court. Agatuo guilty kana gũgakorwo na itua atĩ nĩ ekire kĩndũ kĩmwe harĩ maũndũ macio. Rĩu no nginya mũtaratara ũcio ũkorwo ũkĩhĩtũkĩrwo, na nĩ ũrona nĩ mũtaratara mũritũ mũno. No kaũndũ kangĩ, ndũngĩmũ recall mĩaka 2 ĩtathirĩte kuma rĩrĩa athurirwo, na ndangĩrikorwo within 12 months cia mũico cia tamu yake. Koguo no nginya wĩke kaũndũ kau handũ kĩ Hau gatagatĩ-inĩ. Handũ gatagatĩ-inĩ. Na tũtingĩmenya, ndienda kuga ũrĩa ambunge kana president mangĩkorwo nĩ mareciria. No IEBC rĩu ĩngĩkĩrwo handũ ta hau kũhĩtũkĩte mahinda macio rĩ, nona tũtingĩhota kũmaruta. Koguo no nginya marutwo thaa ici gũtanakinya between harĩa 2026 na 2027 August. Okay. Thengiũ mũno wakiri. Na bwana Gacingiri, mbere ya tũthiĩte he gĩcimo, no nyende ũtũtarĩrie, ĩ hihi tondũ we wĩ mũteti na nĩ ũkĩaranagĩria na atongoria ĩ, o marauga atĩa ũhoro ũyũ wa kuongererwo tabu, na oho ũhoro wa gũkorwo atĩ akenya nĩ makoretwo magĩtia IEBC ĩthondekwo werũ, no gũtirĩ kũrakinyanĩrio ũndũ ta ũyũ? Atongoria kũrĩa matũũra-inĩ marauga atĩa? Wa mbere, nĩ ngwenda kuga atongoria aingĩ nĩ maretĩkĩra nyamũ ĩyo na magakenerera mũno ũndũ ũcio wa kuongerera term yao from mĩaka 5 nginya mĩaka 7. Na hena gĩtũmi menakĩo, na wathikĩrĩria gĩtũmi kĩu ũkona ithuĩ ta andũ kana Kana ithuĩ ta Wanjikũ, ona ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie, nĩ tondũ mũndũ oka kũhoya gĩtĩ, akorwo arenda gĩtĩ rĩngĩ kĩa MCA kana arenda gĩtĩ kĩa MP, ũgakora mũndũ ũcio nĩ arahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, na andũ matirarora hakiri cia mũndũ ũcio cia gũteithia, mararora kĩu ekũmahe. Koguo ũngĩthiĩ ta mũtongoria, korwo andũ aitũ no metĩkĩre, na niĩ ndĩrenda kwarĩria Wanjikũ wa thaa ici, ũcio mũgĩ, ũcio ũramenya mathĩna marĩa agereire, ndagetĩkĩre kwendia kura yake ciringi 50, ndagetĩkĩre kwendia kura yake ciringi 200. Reke tũke, akorwo nĩ kĩng'ang'a-inĩ gĩa kũhoya kura, reke tũrũgame, thimai andũ na hakiri, na mwamathima na hakiri, mucoke rĩu mũmathure mũtekũmetia mbeca. Nĩkĩ ndauga ũguo? Tondũ mwaka wa mbere ũkoragwo wĩ wa andũ aya tarĩ gũcokia mahea, ndirenda kũhũthĩra rĩtwa rĩu, no nĩ tarĩ gwĩcokeria mbeca iria maroete. Koguo ihinda rĩa mũingĩ rĩkehera mũno. Mwaka wa kerĩ nĩguo aroka rĩu kũririkana atĩ nĩwe mũmbunge kana nĩwe MCA kana nĩwe governor. Mwaka wa gatatũ nĩguo araseto. Tũgĩthiĩ mwaka wa kana rĩu ningĩ campaign cikanjĩrĩria. Rĩu tũkoragwo twĩ mood-inĩ ya, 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 ya siasa, ya siasa, ya siasa, o ũrĩa tũrathiĩ, o ũrĩa tũrathiĩ. Koguo no nyende mũno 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 kũria Wanjikũ, we mũhinyĩrĩrie, we ũrathiĩ thibitarĩ ũgacoka mũciĩ ũtarĩ mũthondeke, we ũrathiĩ cukuru university ũkaremwo kũrĩhĩra mwana, we nĩwe rĩu thaa ici wagĩrĩirwo gwĩka mathabu maku, woe gabuku wandĩke handũ, angĩkorwo nĩ ũkariganĩrwo wandĩke handũ, niĩ ng'ania wa ng'ania ndakinya 2027 mweri wa 8 nĩ ngahegũra mũndũ mũna, na ũkaige wega na ũkaige ũguo, nĩgetha angĩkorwo nĩ ũkariganĩrwo rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa mũndũ ũyũ agagwĩkĩra hĩndĩ ĩyo, rĩngĩ magũkũgũrĩra gacai, magũkũhe kĩ, akorwo nĩ ũkariganĩrwo ũgacoka gabuku-inĩ kau gaku gakũririkanie ũrĩa kũrĩ. Koguo njuge siasa cia Kenya nĩ very expensive, nĩ ũrabatara billboards, nĩ ũrabatara kũmobilize andũ, nĩ ũrabatara kĩ. Koguo nĩ ũndũ wa maũndũ mau magũtũma siasa icio cikorwo ciĩ very expensive. Ta rĩu ũngĩ ndonire aikaraga akara andũ raini, akara andũ raini nginya 10,000, akamahea 300 300 300 o mũndũ. Rĩu mũndũ ũcio angĩcoka kũingĩra ũcoke ũmũrĩrĩre ndawa rĩ, ndangĩigua ndeto icio. Mũndũ ũcio ũgĩcoka kũingĩra wambĩrĩrie kũmwĩra barabara rĩ, ndangĩkũigua na ndangĩgũthikĩrĩria. Na nĩho twauga atĩrĩrĩ, tũkũrenga mũtĩ harĩa thĩ magwe othe, ũkĩ witũ ũrĩa wĩ hau rĩ, tũgayane o mũndũ kanini kanini. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũhoro very serious. Yeah. Thank you mũno Gĩcimo, ndĩrenda gũgũikĩria mwaro naguo ageni aku magĩkorwo magĩtũhe uge wao. Na mwĩroreri, mbere ya tũthiĩte kwĩ Gĩcimo, no tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa nake Wachira ehandĩte cemba nĩguo agĩkorwo agĩtũhe uge wa aikari a kũu Murang'a. No Gĩcimo onake gũkũ nĩ arĩ na ageni nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na angĩkorwo Gĩcimo nĩ ũranyita na njĩra ĩgwete, mwaro nĩ waku. Thank you mũno Kate kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Na kaũndũ ndakĩigua Cecilia oro ũndũ ũmwe na Julius, he handũ nde kwĩ mũteti handũ gatũra itekuga getagwo atĩa, macagũraga MCA nĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩtoyagwo na ũritũ mũno kana mĩaka ĩyo ya hau kabere. Rĩu maugaga ũmũthĩ tũgũteithia mwanake wa nyina ng'ania athiĩ ageteithie, ũmũthĩ nĩ wa nyina ng'ania athiĩ ageteithie na gĩturwa kĩu. Kũringana na ndereti ĩyo ũrĩa wamĩigua Cecilia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩ marakiuga atĩ kũringana nao marenda gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ, kana hihi no guoya menaguo nĩ ũndũ wa gĩthagathago kĩrĩa kĩrambĩrĩirio nĩ Gen Z kuma mweri wa 6. Rĩu marona haha twathiĩ 27 na tũticoketie. Harĩ nĩ Gĩcimo ndĩrona atĩrĩrĩ, mararora ũrĩa mangĩ save. Onawe korwo wĩ power-inĩ, wĩrwo nĩ ũkuongererwo mĩaka, nĩ ũkwĩtĩkĩra, tondũ by the end of the day, o ũrĩa waigua, politics ĩkoragwo ĩ very expensive. Nĩ ndamĩkire 2022 na ndahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno. And andũ unfortunately ya Kenya nĩ atĩ o metĩkĩtie mũndũ atĩ ũrĩa wĩna mbeca nĩ wabatairwo nĩ kuoya gĩtĩ, o ta ũrĩa twaigua. So for me, mahetwo opportunity ya gũkorwo atĩ nĩ makũ extenderwo mĩaka matekũhũthĩra kĩndũ. Number one, gũtirĩ mũndũ ũkũmĩgũithia. Ũkuona mbunge othe a senate, akorwo nĩcio cihĩtũkagia ciothe, nĩcio cibatairwo magwĩka ũguo, nĩo makũhĩtũkia. Ũrĩa ngugaga nĩ atĩrĩrĩ, at this particular time ndigwĩciria nĩ gwĩtigĩra maretigĩra ũhoro wa Gen Z. Na Gen Z nĩ njega, nĩ ĩrokire na nĩ ĩgũtũteithia twakinya 2027, tondũ harĩa ũguo gũtigũkorwo atĩ nĩ ũhoro wa mbia kana kĩ, na ũrĩa andũ makoragwo manyitanĩte makauga ũyũ nĩ chairman, ũyũ nĩ chairlady, anga nĩwe mũnene waku, gũtigũkorwo na ũndũ ta ũcio. No thaa ici kĩndũ kĩrĩa maretigĩra nĩ ũguo wakiri auga, auga atĩrĩrĩ, Atĩ ũmũthĩ ũyũ IEBC ĩngĩbomu ithuĩ ta Wanjikũ no tũhote kũmaruta iturwa-inĩ. Na nĩkĩo ũrona magĩtĩa mũno, tondũ nĩ maramenya gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Nĩkĩo ũrona tũgĩikio right, left and center, because there is nothing we can do. No ĩngĩ constitutwo, tũthiĩ kwĩ IEBC, tũhote gũkorwo atĩ niĩ nĩ ngũrehe motion ta ĩyo ya kũmaruta, na akorwo no ma certificate macio magũcainwo, tũcainie na tũmarute. Ta rĩu gũkũ Nairobi kwĩna aingĩ mũno tũkoragwo me time bomb, twetereirie ũguo IEBC ĩbomo tũmeherie marĩ othe, tondũ gũtirĩ wĩra maratũrutĩra thaa ici. Ũkorwo nĩ ũrorete, nĩ ta mũrĩano wĩho. Kũrĩ andũ mathiĩte government-inĩ nĩ ũndũ wa interest ciao, magakorwo atĩrĩrĩ, inyuĩ thiĩi na mbere na kũnegena na kũrĩa. Nĩ tumĩte kwĩ Wanjikũ, tũtiratetera Wanjikũ, ithuĩ twĩ gũkũ tondũ nĩ tũrarĩa. Koguo ĩ ũngĩrora gũtirĩ mũndũ ũratetera Wanjikũ, na nĩho nyambĩrĩirie ndauga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ũbatairwo nĩ gũkorwo tarĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ, atĩ wandĩkwo wĩra waikara mĩeri 6, ũkamenyekana kana nĩ ũgũthiĩ na mbere kana ndũgũthiĩ na mbere, kana ũkaheo mĩaka 2 toguo twerwo, in 2 years time akorwo ndũrutĩte wĩra, ithuĩ ta Wanjikũ tũgathiĩ harĩa guo tũkakweheria. With that tũgũkorwo twĩ mbere mũno, tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ndarĩũkaga atĩ aga spend 50 million atĩ ecua nĩ agũthiĩ mĩaka 5. Na nĩ tũkweheria ũhoro ũcio wa kuga atĩrĩrĩ, mĩaka 2 nĩ akweheria mahĩa, mwaka ũmwe nĩguo ũrarutĩra andũ, mĩaka 2 nĩ ya politics. Mũndũ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, akorwo ndahũthĩra mirioni 50 ndikũciona. Koguo ndĩrathiĩ harĩa kũrutĩra Mũkenya wĩra kana ndathiĩ harĩa kũrutĩra Wanjikũ wĩra, nĩ ũrĩmenyaga atĩ nĩ ta wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Koguo ĩ niĩ harĩ niĩ, korwo nĩ ndorio, ingiuga atĩrĩrĩ, limit ĩno ya ũhoro wa mĩaka 5 yambe yeherio. Mũndũ akorwo nĩ aingĩrio wĩra, akaheo mĩaka I mean 6 months ya kũrorwo o ta ũrĩa wandĩkwo, ũkonekana kana no extendwo kana ndĩka extendwo. Ũndũ ũngĩ gĩcimo, nyonete nĩ tũrakuo wana ithuĩ ta Wanjikũ, tondũ ũrathiĩ ũgathiĩ kwa bunge ũkaimpeachwo, ũgathiĩ kwa senate ũkaimpeachwo, ũgathiĩ igoti-inĩ within 5 years no ũratawara na nĩ impeachetwo. Nwanyita? Koguo by the end of the day mwananchi ndara count haha. Mwananchi niwe ũkwandĩkĩte, hatirĩ handũ arorio. Parliament nĩ akũruta, ũyũ ũngĩ nĩ akũruta. Koguo ona igoti rĩrĩ rĩ nĩ rĩbatairwo nĩ kũrutwo. Constitution ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ akorwo nĩ aregwo nĩ wananchi na nĩ aregwo nĩ bunge na nĩ aregwo nĩ parliament, akeherio within 6 months. Then hau nĩ tũgũkorwo na andũ me very serious. No rĩu thaa ici tũrona atĩrĩrĩ, nyinyi toeni, nyinyi fanyeni vile mnafanya, nikienda kotini nitamaliza ma five term. Na nĩguo kũrathiĩ rĩu thaa ici. So people don't fear ũrĩa marĩkaga, nĩ makaingĩra makanegena, makaga gũtetera andũ ao, magathi makaiya, tondũ nĩ maramenya mwende kana mũtiende no marĩnina kĩ mĩaka 5. Koguo let us have a contract atĩ waingĩra 6 months contract, nĩ mĩaka 2 ũkeherio. Macaria, he kaũndũ kũgwetete kegiĩ gũthomithia mũingĩ hau kabere. Na ndagĩka ĩno, constitution ĩno kana gatiba ĩno ya bũrũri wa Kenya noyo marenda macenjie nĩguo mongerere kahinda, noyo marahũthĩra kũgucia ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra commissioners IEBC. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, my brother, Wanjikũ atongoragio nĩ emotions. Ona rĩu guothe ũrona gũgĩthiĩ na gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa mũgĩkũyũ ĩ nĩ emotions. Ona watongo wathikĩrĩria nginya atongoria nĩ emotions. Nĩ waigua ta my brother harĩa uga atĩrĩrĩ, meteire magatinia mũtĩ atongoria othe ma no ũngĩmũria atĩrĩrĩ, merĩ nĩ mathondekete mũndũ wa gũka replace itĩ icio. Na hau nĩho ithuĩ tũtũraga. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ my brother, niĩ ti kwaga ndagire gũcagũrwo, na no ngũtũme nginya gwitũ wĩteithie. Ndokire o haha media-inĩ ĩno ngiuga niĩ ndikũrũgama, tondũ Wanjikũ ũyũ tũratongoria nĩ criminal. Sorry gũtũmĩra rĩtwa rĩu. Wanjikũ ũyũ niĩ ndamũreheire bara Nyacaba. Wakĩmwĩta ũguo na Ndamwĩta criminal nĩ ũndũ wa rĩrĩ, aiyũrĩtie emotions hakiri mũtwe-inĩ wake, akaga kwamba kwĩyũria atĩ by the way, kũthathaũra maũndũ. Na nĩkĩo ona te nginya bill ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wayo haha ĩ, twaria ũhoro wa presidential term, na ti presidential term, nĩ term limit, to to president yeika. Mena governor. Mena governor, mena MP, mena MCA, othe nĩo marendaga kuongerera tamu. No kĩrĩa mũndũ wothe ũraigua akiuga ĩ president, president, president. No tũngĩenda kĩhoto kĩa maĩ, twagĩrĩirwo kũmĩta term limit, tondũ othe nĩ marenda kwĩyongerera. Tũcoke ngwĩre atĩrĩrĩ, ndakwĩra tũgoka tũcagũrane tu tu, ndakwĩra ciaca cia Mount Kenya. Twethaga kaũndũ nĩkĩo waigua tũkiuga hatupangwi ngui. Maliza we. Nĩ tũratuĩka nanyita. No ũngĩũria mũndũ ũcio Wanjikũ ũyũ witũ ĩ, waruta macaria ĩ, wekĩra my sister haha ĩ, nĩkĩ waga kwĩ macaria wona kwĩ ũyũ? Ndoi. Ũngĩmũria nginya thaa ici ĩ, Wanjikũ ũyũ ndĩrarora media ĩno ndĩmwĩre ũyũ wĩ ground ĩ. Anjĩre kana ena manifesto yao arĩa othe acagũrire ĩ, ndarĩ. Mahĩtia nĩ mao. Mahĩtia nĩ ma Wanjikũ. Mahĩtia maya me wa Wanjikũ ĩ, niĩ ndĩ ta mwana siasa ĩ, ngamenya mahĩtia ma Wanjikũ ĩ nĩ emotions. Nĩkĩo igua tũgĩtwo ĩ wa macukuru, wa matangi, wa kĩ, na wa he handũ kĩ, ũkugĩte ndĩ mwana ũhoro- wa ndigwa, na he handũ ndĩ mwana wa ũkugĩte- single mother. Tũu nĩtuo twendagia gũkũ gwitũ kwa Mount Kenya. Kĩrĩa gĩtendagia kũrĩa kũngĩ. Nĩkĩo wonaga nginya ũngĩrora nginya gũkũ tũrarĩ gũkũ magoti-inĩ. Wakiri ũrĩa ũrona ĩ, ti ya Mount Kenya. Tondũ gũkũ gwitũ tũtirũmbũyagia gĩthomo. Ndigoka njũrie mwe sister ũyũ atĩrĩrĩ, ũthomete atĩa ĩ? Ndĩrenda gũgũtũma wĩra wa gũthondeka sheria. Sheria ĩgũka ĩthondeke bũrũri witũ. Mũtiũragia ũguo. Ndakwĩra niĩ ndĩ ta mũtongoria, ndathiaga mbunge arĩa tũcagũrĩtwo nao harĩa ĩ, ngarora ũguo nginya ngatheka, ngaconoka. Tondũ nginya no twagĩrĩirwo nginya gũcenjia sheria itũ. Wanjikũ wa Gĩkũyũ aragia Gĩkũyũ. Kĩũria. Tondũ atongoria aitũ harĩa ĩ, tũtũmaga andũ mathiĩ meteithie. Hena kaũndũ wauga haha, ngũkwĩra example na MC twacagũrĩte kũrĩa gwitũ. Atĩ hĩ, ũyũ ĩ, ũyũ nĩ arĩte mũno, reke tũtũme ũngĩ athiĩ akarĩe. Kĩu nĩ kĩndũ gĩtũ, ũyũ Wanjikũ ũraigua akĩaria, nĩguo augaga ground. We nĩ warĩire mũno, reke twethe ũngĩ nake eteithie. Ndĩrona tarĩ itemi rĩa atongoria ta inyuĩ, Cecilia na oro ũndũ ũmwe na Macharia, ti itemi rĩanyu gũthomithagia ta rĩu ũũ mũtarĩ gĩtĩ-inĩ. Wanjikũ agĩthomithio, onakorwo gũtirĩ na mbiru, nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa mbiru. Ũbatiĩ gũcagũra mũtongoria ũhana ũyũ, Cecilia? Nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kũmatarĩria, no rĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ nĩ ngũmera, mũndũ nĩ arorwo nĩ kĩanekĩra mũndũ. Ta rĩu thaa ici mheshimiwa nĩ arauga he ũrĩa akĩire andũ. Niĩ he ũrĩa ngoragwo njoete itema rĩakwa rĩa gũteithia atumia arĩa matagĩaga ciana. The reason ndambĩrĩirie ũguo tondũ ndĩna ũmũndũ na ndĩna leadership yakwa harĩ niĩ. So Wanjikũ ũyũ nĩ abatairwo nĩ gũbundithio nĩ ma. Erwo atĩrĩrĩ, leadership kana mũndũ wĩna leadership skills abatairwo nĩ gũkorwo ahana atĩa. Nĩgetha rĩrĩa tũgakorwo tũgĩthiĩ harĩa gũthurana, mũndũ ararorwo na agekĩrwo ratiri-inĩ, ti na mbeca ciake, no ararorwo na ratiri ya rĩrĩ, ena ũmũndũ kana ena leadership skill ya kũhota gũteithia mũndũ athiĩ the next level. Angĩkorwo niĩ no ndĩmateithie na mbeca iria ndĩnacio tũnini tũrĩa ndĩnacio ĩ, ingĩheo nĩ government kana ĩngĩ empire nĩ government, githĩ ndikũhota kũmatwara the next stage. No rĩu thĩna na nĩma nĩ gũsupport mheshimiwa haha, nĩ nguga atĩrĩrĩ, Wanjikũ mena thĩna na nĩ makwendwo mabundithio maerwo atĩrĩrĩ, mamenye mo leader kana the leader they are choosing no nginya arorwo na igĩrĩro ratiri, na ndakaigĩrĩrwo ratiri ya mbia, na ndakaigĩrĩrwo ratiri ya ngari. Ta rĩu reke ngwĩre, niĩ he mũmbunge gũkũ Nairobi akomborete ngari inya, Lexus inya, na nĩ cia gũkombora. No Wanjikũ amona agĩtwarithia ngari icio inya ĩ, areciria nĩ ngari cia, na nĩ aheirwo gĩtĩ kĩu. Koguo nĩ tũtigane na ũhoro. Hena kaũndũ kamwe tondũ nĩ wahe ũyũ. Ngwendaga gũkwĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ, amba wĩte kamũcemanio. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndokaga kĩroko tene gũcagũrana, njagũraga kĩ? Rĩrĩa Wanjikũ akũhota kwĩyũria kĩũria kĩu, maũndũ maya mothe, tondũ niĩ no ta rĩu thaa ici ĩ, no tuge atĩ kĩama kĩrĩa kĩkĩo thaa ici ĩ, gĩathiĩ Mount Kenya for example ĩ, gĩtikarĩa. Niĩ ndĩ ta mwana siasa ĩ, ngũcenjia nguo, nĩ jezi tũcenjagia. Ngacenjia jezi, ya Jubilee ndĩrarĩa ĩ, reke njĩkĩre ya UDA. Ya UDA ndĩrarĩa, reke njĩkĩre. Koguo no mũndũ ũrĩa, no jezi nĩ ace? Koguo Wanjikũ, in all aspects, tũkĩaria ma, Wanjikũ nĩkĩo ngwĩire atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo gũthondeka ministry ya gũthomithia Wanjikũ. Amba ũkinyĩre hau. Ĩyo hau nĩho ngwendaga gũcoka. Twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Joseph Wachira, nĩ mwandĩki witũ, nake tũigue aikari a kaunti ya Murang'a nĩ amwe arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwarĩrĩria maũndũ marahutia bũrũri, tondũ nĩ kaunti ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ kuma ũrĩmi, wonjoria na maũndũ matiganĩte. Wachira, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Ngatho muno ngarana Gĩcimo Joseph mwena wa studio na ndĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa Keno, na ona thutha wa ũngania wa maoni igũrũ rĩgiĩ kuongererwo kwa ihinda rĩa atongoria kwanjia o president gũthiĩ governor, maseneta o hamwe na mbunge na ma MCA, ona thengia wa gũkorwo ihinda rĩrĩ kũrĩ mũingĩ nĩ rĩratirihirwo mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku. Ndereti ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuhĩrĩria haha mũhunjia nĩ ũkwanjia na marĩtwa maku, ũtwĩre hihi we maitho-inĩ ma kanitha mũroerera ũhoro ũyũ atĩa hihi? Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Misheki Kĩmũrĩ na ndĩ mũhunjia. Na niĩ ta mũhunjia ũhoro wa kuongerera term limit no njigue ũndũ ũcio ũtegũka wega, nĩ tondũ ũndũ wa mbere ũtũmaga mũndũ mũgũnda akarute wĩra, warĩkia gũthiĩ mũgũnda ũkarora wĩra ũrĩa arutĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, nĩho ũmenyaga kana nĩ ũkũmwĩra aroke rũciũ. No angĩkorwo ndarutĩte wĩra mwega, ona rũciũ ndũngĩmwĩra aroke. Rĩu njuge ũhoro wa term limit kwambĩrĩria president, maseneta, magavana, ma MCA, women rep, ũndũ ũcio niĩ no njuge ta mũtungatĩri no njigue ũrĩ ũndũ ũtagĩrĩire, nĩ tondũ ona korwo nĩ kũũrio gwakwa niĩ ingĩenda yũke mĩaka 4, tondũ Amerika mawakaga na mĩaka 4 na nĩ maperformaga thĩinĩ wa bũrũri wao. Ũguo ingĩenda kuga ũhoro wa kuongerera term limit ya andũ aya maratũtongoria, ũcio nĩ mwĩyendo na mwĩyendo ũtagĩrĩire, nĩ tondũ ona korwo nĩ kũũrio kwa Wanjikũ mũthenya wa ũmũthĩ, andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo thĩinĩ wa mbunge ĩyo, nĩ tondũ nĩ amanogetie. Tondũ wa mbere maũndũ marĩa mabatarĩte kwarĩrĩria, NHIF, SHA, ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa ndani, ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thitima citũ, macio nĩmo maũndũ marĩa mabatarĩte gũkorwo makĩarĩrĩria, no ti ũhoro wa term limit. Macio nĩ maũndũ matarĩ na bata na nĩ maũndũ Wanjikũ atangĩenda kũigua. Thengiũ, thengiũ. Ndĩna mũhũri biacara haha hakuhĩrĩrie, nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku na woni waku nĩ ũrĩkũ ndereti-inĩ ĩno? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Njirũ wa Karũng'ang'i, na nĩ ngwenda kuga maũndũ maya wa cira ti maũndũ mageni kũrĩ matũ ma andũ, nĩ maũndũ marĩ kuo na hĩndĩ ĩrĩa twekaga gĩthurano tũkerwo kwĩna andũ magoka meyongerere mĩaka, ona hihi mathengutie term limit iria ĩrĩa ĩkoragwo ĩho, nĩgetha kũhane ta kũrĩa Rwanda kana kũrĩa Uganda kũrĩa president atakoragwo arĩ na ihinda rĩa gũkiuma. Na nĩ ngwenda kuga ũhoro ũyũ nĩ ũrakarĩtie andũ mũno, tondũ mahinda marĩa ũrarĩrĩrio ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire, rĩrĩa ihinda rĩrĩa andũ mena mathĩna maingĩ mũno, na andũ nĩ marakarĩte nĩ tondũ bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega, bũrũri mahinda-inĩ maya ndũrathiĩ wega, na nĩ tũkwenda thirikari ĩho ĩcoke o harĩa wambĩrĩirie na ũrĩa yatarĩirie andũ ũrĩa ĩkũmekĩra, yambĩrĩrie gwĩkĩra maũndũ gwĩkĩra andũ maũndũ marĩa yamerĩire, no ti maũndũ marĩa ĩtamerĩire nĩo mareka, na marĩa merĩrĩtwo matirekwo, tondũ rĩu andũ mena thĩna wa gũkorwo economy nĩ thũku mũno, na ona kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo public participation ndĩkoragwo ĩgĩkwo, ona ĩrĩa ĩrarĩ ho mahinda mangĩ kũratuĩkire nĩ kũrekirwo gũtirarĩ na public participation. Tũkwenda kũria thirikari nĩ ĩrũgame ta kanua kayo ũrĩa yerĩire mwananchi wa kawaida kana Wanjikũ atĩ nĩ ĩkamekĩra maũndũ, nĩ ĩgekĩra mbeca mĩhuko-inĩ yao, no ũhoro ũkoniĩ kwĩongerera mĩaka, in fact Wanjikũ arenda nginya mĩaka ĩyo ĩnyihio nĩgetha andũ acio mainũke, kũgĩe na andũ angĩ erũ moneke kana nĩ megũthondeka bũrũri ũyũ. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho na nĩ uge wa aikari a gũkũ Keno mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a. Ngĩgũcokeria mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho, kĩgeranio gĩa kĩrathi kĩa grade ya 6 gĩa KPSEA kwambĩrĩria, mũingĩ wa itũra rĩa Iriũko kaũntĩ-inĩ ya Laikipia gwĩthondekera barabara thutha wa gũthĩnĩka kwa ihinda iraya, na ahunjia na aikari a itũra rĩa Old Kijabi gũtabania mahoya ma mwanya makĩhoera taũni ĩyo. Nĩ mwĩka ũndũ mwega kũmũrehe kũrĩ niĩ. We nĩ arabatara ũteithio. We rĩu nĩ mũrakaru mũno, ningĩ ena guoya. We rĩu nĩ aremetwo gwĩtĩkĩra atĩ inyuĩ rĩu nĩ mũratigana. We ndaretĩkĩra. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inoro TV tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũratũthikĩrĩria oro ũndũ ũmwe na gũtwĩrorera, na nĩ ngatho nginya we ũranyitanĩra na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri citũ citiganĩte kwambĩrĩria na kũrĩa gwa Facebook oro ũndũ ũmwe na kwa namba itũ ya Ethemethi na kwa X. Nyambe ndambũre erĩ atatũ. Joan Mũritũ nĩ ũrauga waende wote. Paul Mwangi nĩ ndakuona. Amos Njiro arauga atĩ andũ aya nĩ gũthaka marathaka na hakiri cia Akenya. Emily Ngure ona nĩ watwandĩkĩra. Jackie Kishege na Empress Shiko ukauga atĩ manyihirio kahinda nginyagia mĩaka 3. Esther Muchai arauga atĩ gũtirĩ na mĩaka ĩbatiĩ kuongererwo na wona twakinya 27 tũkamaikia njaro ndũmwe na Gaciri wa Kamura harĩa kuma harĩa gatĩ igũrũ onawe nĩ watwandĩkĩra. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Tũkuhĩrĩirie ndagĩka iria tũkiugaga na gĩthwaĩri nĩ cia lala salama, tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya uge waku na ngwenda gũkũheo ndagĩka 2.5 wa Macharia Julius kuma kũrĩa Kiambu na diaspora ya kũrĩa Malindi. Ũgĩtwĩre ndagĩka ĩno ũguo rĩu kũringana nawe na harĩa wonete Wanjikũ abatiĩ gũkorwo na gĩthomo kĩrĩkũ tũgĩthiĩ na mbere ũhoro-inĩ ũyũ wothe wĩgiĩ kuongererwo gwa kahinda, ũhoro wĩgiĩ gatiba, tondũ onake ngwĩciria arĩ ona itemi rĩa gũtetera gatiba gaka maũndũ mamwe matarĩ mahingie akaikagia mũhũa wake. Wa mbere Wanjikũ nĩ ambie etĩkĩre atĩrĩrĩ, kũheana gĩtĩ nĩ ta kwandĩka mũndũ wĩra, ambie etĩkĩre hau. Na tũkĩandĩkana ĩ tũtiroraga, tũroraga capability na capacity ya mũndũ, koguo tũthiaga for the best. Koguo twakũrora ũguo tũkona atĩrĩ, ĩ we kũringana na mwenere yaku na ũthii waku wa na mbere meciria maku ĩ no tũgũtũme handũ. Angĩhota gũcokia kĩũria kĩu, mathĩna maya mothe twĩ namo, in fact mathĩna maya maingĩ twĩ namo nĩ ma Wanjikũ kwĩrehera, tondũ Wanjikũ thaa ici nĩ wave ĩrathondekwo, tũgũthondeka kĩwĩvu, tũthondeke kĩwĩvu, tũthondeke kĩwĩvu, ũguo ngwĩrire tũgacenjia jezi. Thaa ici tũrekĩra ya yellow, tokorwo next time tũgekĩra ya red kana ya pinki kana ya blue. Nĩ twanyita? No marathiĩ na kĩama kĩrĩa kĩraria. Ĩ tũthiaga na kĩama kĩrĩa kĩraria. Na nĩkĩo igua nginya gũkũ gwitũ tũraria atĩrĩrĩ, ĩ reke tũthondeke kĩama, reke tũthondeke kĩama. Nyambe ngũcokeria Wanjikũ, reke rĩu ngũrore wega ngwĩre. Kuma 1963 Mũgĩkũyũ atũraga thirikari-inĩ. Na tũrotugaga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ ĩ ena kĩ e thirikari-inĩ na Mũgĩkũyũ atũrĩte na kĩama gĩake. Tiga no kĩ tũragĩire nakĩo ĩ tũtanahota kũgĩa na kĩama gitũ twĩ ta Mũgĩkũyũ. No kĩũria kĩnene ingĩenda we wĩyũrie wĩ ta Mũgĩkũyũ ĩ, kuma hingo ĩyo yothe wanateithĩka atĩa we wĩ ta wewe mwenyewe individually? Gũtirĩ rũrĩrĩ, gũtirĩ Mũgĩkũyũ kwĩ we na family yaku. Na nini ũtonga wakwa nĩ wakwa na mũtumia wakwa na twana twakwa. Ona ngĩthiĩ harĩa ndiandĩkaga rũrĩrĩ, nyandĩkaga niĩ Macharia next of kin mwana wa koguo ndĩrenda gũkuonia atĩa, cagũra mũndũ na ndũgakue atĩ nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ, kua nĩ ũndũ wa family yaku. Wacoka wamenya ũguo ĩ, wĩyũrie atĩrĩ, we mũtongoria ĩ, apart maũndũ maya mangĩ mothe ĩ, economically ũngĩndeithia atĩa? Economically, tondũ siasa nĩ process, is not just voting, nĩ process. Ndakwa example ngũcokie kũrĩa gwitũ kwarĩ wĩteithie. Ngĩmarehera bara ya harĩa Nyasaba ĩ, mamĩoire political. No matirona, na ndamera ni by the way ndĩmũthiĩ kwanza ndarĩ mũkombori wĩteithie. Ngũka ndĩka maũndũ makwa ndĩyeftire ngamũtigĩra ba rĩu thaa ici nĩo monaga makĩrĩo nĩ hiti nĩ ũndũ wa bara ĩyo maregire twa mũndũ ta wa mũtwe wa kũrĩa wĩteithie, chairman cia TWN, andũ a boda boda othe a wĩteithie nĩ manjakire wega na nĩ ngenaga mũno nginya twathiĩ kũrĩa tũgĩceranĩria nĩ ngĩmanakenagĩra nĩo. Thank you mũno Cecilia. Tũkĩrĩkĩrĩria, Wanjikũ wa Nairobi na wa Kenya yothe abatiĩ gũkorwo na mwĩcirĩrio hana atĩa? Tũkĩrĩkia ngũhe ndagĩka 2.5. Wanjikũ ndĩrenda gũgũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ĩroka 2027 ũcagũre mũndũ ũragwĩciria, ti mũndũ ũreĩciria we mwenyewe, tondũ kũrĩ andũ macagũragwo nĩgetha mathiĩ meteithie tondũ mena interest. Ũngĩrora andũ aingĩ arĩa makoragwo magĩũka na makari macio manene na magĩũka na mbeca icio nyingĩ nĩ tondũ mena interest, marenda ũmaikĩrie mathiĩ meji protect wealth yao. No ũndũ ũngwendaga kuga gĩcimo nĩ atĩrĩrĩ, Nairobi ndĩrathiĩte industrial area juzi ngĩthiũrũrũka, ndĩrathiĩ ndĩrakora makambuni maingĩ mũno mahingĩte. Ndĩrathiĩ gũkũ ũguo biacara gũkũ taũni ndĩrakora biacara nyingĩ mũno citarĩ kuo. I mean, building mũndũ aragũraga goodwill ya milioni ta 3, ũrerwo ũrĩhe deposit ya 1 month nĩgetha ũhote kũingĩra. Kũu nĩ kuga atĩa? Biacara nĩ ĩthũkĩte. Na ĩthũkĩte nĩkĩ? Nĩ tondũ twĩna the wrong leadership. Tondũ leaders aya mekuo ĩ, Mũgĩkũyũ nĩ ona mbeca eciragia ũrĩa agũthiĩ gwaka, Mũgĩkũyũ ona mbia ũrĩa eciragia agũthiĩ kuongerera biacara-inĩ yake. No leadership ĩno twĩnayo marona mbia matwarĩte bũrũri wa nanja, koguo gũtirĩ na circulation ya mbia gũkũ. Ona korwo no ũrore nginya mĩcara gũtirĩ, Tondu wa kĩ? Tondu wa wrong leadership. Wĩna Koguo second ngwenda idata. Kwĩra kwĩra Wanjikũ, tafadhali, next time ũgĩcagũra mũndũ, cagũra mũndũ ũramenya aigĩra nĩ agũgwĩciria. Na ũndũ ũngĩ Aya. wa mũico biũ, Second gĩcimo itana ithano. Ithano itanarĩkia, ndĩrenda kũ wish my party leader Uhuru Muigai Kenyatta happy birthday, na amenye atĩrĩrĩ, nĩwe njamba ya rũrĩrĩ na nĩ tũkwendete mũno, na Ngai akuongerere mĩaka mĩingĩ. Thank you so much, Cecilia. Thank you muno makiria. Macharia, tuona kanya kangĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩta nĩ ũndũ wa gũkĩthiĩ na mbere. Tugaga ceceni ya Inooro nĩ gũthomithania, kũhingũra maitho na ningĩ gũkorwo tũkĩigua uge wa athikĩrĩria na eroreri aitũ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe gwĩ Kate nĩgetha arĩkĩrĩrie nake na timu yake mwena ũrĩa ũngĩ wa Thengio muno gĩcimo kuma mwena ũcio. Naguo mwena ũyũ wakiri ngwanjĩrĩria nawe nĩ wakiri Kĩnyua Macina, no ũtũhe uge waku wa mũico na angĩkorwo wĩna ndũmĩrĩri o yothe kũrĩ Wanjikũ. Thank you, Kate. Uge wakwa ngwaria ũrĩa kwarĩtio, ũrĩa mũthuri ti Macharia na madam Cecilia auga, njuge atĩ ithuĩ andũ aitũ nĩ tũĩ kuma 2013, 2012, ngwĩciria 2012, 2013 nĩ merĩtwo ũhoro wa choices have consequences. Nĩ tuonete andũ aitũ nĩ mathuranaga na emotions. Hĩndĩ ĩyo 2013 mathuranire tondũ atongoria ao nĩ matwaragwo Hague kana nĩ matwarĩtwo, na noguo twekire ona 2017 na 2022, tondũ wa mũnini wa president hĩndĩ ĩyo nĩ tuonaga ka nĩ tweciragia nĩ arahinyĩrĩrio. Ingĩenda kwĩra andũ aitũ mathuranage na meciragie mũno, makona mũndũ mageciria nĩkĩ aramateithia nakĩo, makoyaga andũ educated, andũ makũhota kũmacirĩra ona kũrĩa bunge ya Senate na bunge ya National Assembly, tũtigakoragwo tũgĩkũmbakũmbwo na twĩ kũrĩa parliament, areas ingĩ ciũkage andũ makadebate, no aitũ tũtirĩ tũigua na makiuga kaũndũ ona kamwe. Thengio muno mwiroreri. Ũcio nĩ wakiri Brian Kinyua Macina, no aiga endete gwĩtwo Kinyua wa Macina, na nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Mathira, Nyĩrĩ. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria tũkũrora kũrĩa kũrĩ mũteti kuma kũrĩa Njoro, nĩwe John Karanja Gacingiri. No tũhe uge waku wa mũico na hihi ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri yothe kũrĩ aikari a kũrĩa Njoro. Wa mbere nĩ kwenda kuga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Inooro, nĩ tondũ nĩ rĩtũteithĩtie gũkinyĩra andũ aitũ, especially arĩa me mũciĩ. Wa kerĩ nĩ ngwenda kuga nĩ thengio mũno na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa andũ a Njoro, nĩ tondũ 2022 hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamire gĩtĩ nĩ mwaheire kura nyingĩ mũno, na kura nĩ mũraririkana ciagire tu 129, na koguo nĩ ningĩrĩ mũtongoria wanyu kũu. Na onokorwo nĩ maumĩ nĩ mekĩkire, no tũgũthiĩ na mbere na tũgĩteithanagia o ta ũrĩa tũthiaga na mbere tũgĩteithanagia maũndũ-inĩ. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, rĩu ndũmĩrĩri kwĩ mũtongoria wa bũrũri, Dr. William Ruto, ĩtĩkĩra tu kũnina kĩũteti gĩkĩ gĩkuo, nĩ tondũ andũ nĩ anogu na andũ nĩ arakaru, na makĩria ya kũrakara andũ nĩ ahũtu mũno na matirĩ na mbeca. Koguo ĩtĩkĩra tu kũ stop maũndũ mau mothe, tondũ no thimũ ĩmwe, no thimũ ĩmwe tu, ũkĩgweta tu kiugo kĩmwe wĩre andũ aku othe matigane na ndeto icio cia impeachment cia kĩ, mũtigane na maũndũ mau mothe, mũrutĩre andũ a Kenya wĩra. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, itũra ritũ rĩa Njoro nĩ tũrarĩrora na nĩ tũramenya wega atĩ Ngai nĩ egũtũteithia kũrora atongoria arĩa mabatiĩ, nĩ tondũ nĩ harĩ ũtiganu wa mũtongoria na mũteti. Rekei hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yakinya tũtikanathure mũteti, tũgathura mũtongoria. Na no ngwenda, Kate, ũngĩnjĩtĩkĩria tu ngeithie mami witũ etagwo Waceke, Triza Waceke, e harĩa Njoro na e hakuhĩ na Njoro ndĩ o hau nĩho aikaraga. Number 2, nĩ ngwenda kuga ona tũkĩkaga ũteti ũyũ tũrĩ o andũ ahonoku na nĩ twĩtigagĩra Ngai. Koguo mũtungatĩri wakwa etagwo Reverend Nahashon Thuo wa harĩa Lanet West. Kũu nĩkuo tũthomaga thĩinĩ wa kanitha wa PCA na nĩ tũkenagĩra Ngai twĩ kũu. Thank you so much. Thank you muno Gacingiri. Oho ndona nginya Reverend Stephen Wainaina wa kũrĩa KAG Njoro nake akiuga onao matiretĩkanĩria na ũhoro ũcio. Na mwĩroreri, haha nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya uge wa waku mũthenya wa ũmũthĩ. Twaũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, na oho o wothe wakorwo ũgĩtwĩrorera kana gũtũhe uge waku, thiĩ na mbere gũtũhe uge waku. Ithuĩ twĩ haha nĩguo tũgagĩkorwo tũkĩheana uge ũcio. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, ngakwendithĩria mĩaraho mĩega. Na niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Mohoro ma Inooro mĩaraho nĩ maracokereria thutha wa ndagĩka ĩtarĩ kũnene na ikua wa mboci, koguo ndũgathiĩ kũraihu nĩgetha ũmenye marĩa andĩki aitũ a mohoro makũharĩrĩirie kwa ndagĩka ĩno. Ũgĩe na mĩarahũko mĩega na Ngai akwende. Kwaheri.